Akot. Kameme kayoka mwiki. Mwagotosha. Mwaka huu gundua kitu kipya kila siku kwenye rikoda yako ya Star Times. Nunua aerial recorder na subscription ya sare ya Classic Bouquet mwezi mmoja kwa shilingi 1399 pekee. Uburudike na stories za Kiafrika kwenye ST Swahili, AMC Movies na ST Nollywood. Ama ununue dish decoder na super subscription mwezi mmoja sare kwa shilingi 3199 utazame drama za kugusa roho kwenye Novela E+, Rainbow TV Plus na Star Life. Pata msisimuko wa spoti za La Liga na Bundesliga live kwenye ST Sports Premium na ST World Football. Nunua Star Times decoder yako leo kutoka maduka yetu nchi nzima. Kulipia subscription yako, bonyeza *858# ya self service ama utupigie simu kwenye 0730710077 upate usaidizi. Star Times, furahia maisha kidijitali. Mweri uyu People Daily ni marakurehera mohoro na ndereti mwanya cia gucanjamũra toteti ũgima wa mwĩrĩ ũramati wa mbeca na ingĩ nyingĩ kuma ũgarũrũku wa rĩera onginyagia maũndũ megiĩ karia. People Daily marakurehera ndereti cia gwaka ũtũũro waku na magatigĩrĩra atĩ nĩ ũramenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kugerera app ya People Daily ni ũkuona mohoro ma mwanya o hĩndĩ marĩkia kũhanĩka harĩa thimũ-inĩ yaku. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Ladies and gentlemen, introducing Arahoka. Roshide Thidashara Ginyatha Inya. Meet the indomitable team. Gatonye Wambogwa Men na Guka wa Nairobi Mutheki Geiwa Watoria. Unashika swala ya serikali na unachinja na unaweka kwa gunia. Ilikuwa makosa. Ilikuwa kulembesha mboga. Amadi, boriga ilikuwa ya kulemia mboga. Sasa kwa sababu inakuliagwa na Simba na muulizi Simba. Kavongozi na ndiye game park wanda. Melodi yangu ili batakonge. Simba ndio iko na maana kuliko Humphrey Kavongozi. Don't miss out. Mastercard Foundation, in partnership with Tupande, presents YA, the Young People in Agriculture Awards. My name is Gabriel Mahindo Kwendo. I'm a youth in the dairy value chain. We have a group called Comrade Dairy and Food Enterprises. We aggregate milk from farmers, then process it to different products. We are projecting Comrade Dairy to be a major player in the dairy subsector. If you're making waves in agriculture, this is your time to shine. Dial *896*9# now to nominate yourself or your group. Kameme kayoka mwiki. Kameme Kigashiridia dogo ito onna muna makuru. Naruno tomukire wega all kalau. Kameme 99.9 FM. Mutambo kimenyithio ni bengi ya KCB. KCB niyo sponsors anene a WRC Rally 2025. Rĩu nĩ marakuhe mweke wa kwĩhotanĩra iheo arĩ hamwe na Broti mwena wa Vipingo. Wona wahingũra akaunti ya KCB Gold Savings ũdeposit ngiri 5 ũcoke ũsavage ngiri 500 o mweri. Nĩ ũrekĩrwo thĩinĩ wa draw harĩa ũgĩkorwo ũrĩ ũmwe wa ahotani 50 arĩa mekũheo o mũndũ ngiri 50 kana mbũri ya Easter kana wĩihũrĩrio ngari maguta ũthiĩ wĩyonere WRC Rally 2025. Hingũra Gold Savings account na KCB ũmũthĩ wĩhotanĩre. KCB Bank, for people, for better.
Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga atumaga njarahe urithio-ini uri nyeki nduru andongoragia mai-ini mari na uhuruko ni ariukagia ngoro yakwa akandongoragia njira-ini cia uthingu ni undu wa ritwa riake ona ingituika ni ndirahungurira mukuru-ini uri ndumata ya gikuo ndire ugwati ngitigira ni gukorwo uri hamwe nani thiari waku na muthegi waku ni cihoreragia niguo gwikira Jehova niwe muriithi wakwa tarugambirwo thimu yaku hihinya *860*380#. Modern Furniture Pacific aria ni athondeki a home furniture taiti itanda metha dining sets na office furniture cia gikiro kia iguru riu mena offer ya mwanya Valentine's season ino wagura giti riu ni uraheo shopping voucher ya 5k kuma Quickmart supermarket kumenya makiria wigi Modern Furniture Pacific ikara mitambo-ini ya kamemeka yuka muingi Wajideni ni mwehariria guthie kuona soso ai nikide wajideni nduhorere wewe sawa nie ndiharirie muno umuthe turaria rwimbo mithurege ndare na ndukariganirwo no turirugama tuongerere magutai niki wajideni uramaka ngari ino yakwa ndiramikirire Exilium kuma kwa Total Energies. Exilium ikuhotithagia guthie thabari ndaya na rita o imwe tu nayo engine yaku igakorwo ibaciriirwo o wega na kai hau mbere huthira Exilium umuthe maguta maria marahe ngari yaku kilomita makiria thura Exilium kuma Total Energies maguta ma gikiro kia iguru na maraonekana fetor-ini iyo hakuhe nawe na thogora mubacirire nĩ thaa ithano na ndagĩka 22 mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD ngatheti ya People Daily nunireketie ukurwe ya mbere history-ini ya Kenya kuingira digital riu urionaga mohoro na njira ya mwanya ya kiriu kuhetukira PD News app thimu-ini yaku rire ni ikinya ria gutigirira ati PD ni iramenyerera maria maturigiceirie na njira ya guthaitira miti ndigate moringi rire ni ikinya ria kurehe ugaruruku thiini wa na mbere kuri we uthomaga ngatheti ya PD. Download app ya PD umuthe kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. People Daily, news that moves with you. Kayo kamoi gemeka memefem Mekola ito meka memefem Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kamemefem Thank you so much. Goko ni gwa kameme kayo kamuingi tugithie na mbere na gucanjamuka. Good morning. Rwimbo rwega muno rwa SK Kimani kwari muthenya wa Juma na kawaida kawajeni agakiruhura cover twamba twakihura the Oliz the zilizopendwa the TBT SK Kimani na kihurukio horo nie njitagwo nyina wa Njoro ucio ithe wa muikari nyina wa Shiro we hau ucio nyina wa Shiro ekirite gabura na kaheho njita makada mwira atire nie ndoka ri nyonire fulani no tarire rai nayo ira tamaka baithe onarekere ugocuke tamaka kinjira atiriri ati kota na inuka no tio ari nyandike hamwe na ndikuma shoni ho bara yothe yabirie ino yandikitwo sort you are after Kilayan iri orare nayo yandikitwo atia irandikitwo amako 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 ya ino ya bote asa amako ya maju ni kore ya maju yere kago nyo ndareo ona tangeithĩtie no kai tondu na mundu atarorete wega ri nie njokia ndimuritie hiko tana inuka mundu witu no mufuto rari wa black wa blue o to urari wa black urari o uyu urenda guthukiria ritu mugeni witu ni okite ndagika ingi 2-3 tugukorwo twi haha na muthenya wa umuthi ni tugukorwo twi na mugeni na uyu mugeni witu ni mugeni uroka kare wakiri ni mugeni wakiri moka Jumatatu okay no gukiuria riu ni ndakiona oni na ciuria haha umuthi ti njorua pase ni yo eno njorua no ni ciuria cie nginya haha ni kiundu kia mugeni uga mugeni witu ni agutugenera ni ngukorwo ngigutwara na Rieng ndihe biru ingi imwe njotheririe mugeni waka kana nekinyite His Grace Bishop Michael Waderi neramwetera kigomano kinene muno kia mahoya tariki 24 February nginyagia tariki 2 March kanitha-ini wa CFF Kiambu Town.
nĩ kĩgomano kĩa Family Healing and Deliverance Conference akĩnyita ũgeni ndungata ya Ngai Bishop Dr. Mark Kariuki wa makanitha ma Deliverance Churches International. Kĩgoco gĩgatongorio nĩ Dr. Sarah K. Kĩgomano gĩkĩ nĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia kĩroko nginyagia hwaĩ-inĩ, gĩkiumia gĩa kwamũkĩra ũhonio na kũrutwo kombo-inĩ na gũcenjerio mũtũrĩre. Nĩ thĩinĩ wa kĩgomano kĩa Healing and Deliverance kwanjĩrĩria tarĩki 24 February nginyagia tarĩki 2 March kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kũng'ethera posta thutha wa KK Towers kwanjĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kameme Weekender nĩ thaa 5 na ndagĩka 25 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Exilium kuma Total Energies mũrata waku rĩrĩa wĩ thabarĩ-inĩ. Maguta ma Exilium nĩ maratũma ũkenere mbeca ciaku na gũtigĩrĩra atĩ o hingo ciothe wekĩra ngari maguta nĩ ũrathiĩ kilometers makĩria. Maguta ma Exilium kuma Total Energies magitagĩra injini ya ngari yaku na makanyihia ngari gũtoga ũguo kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Maguta ma Exilium monekaga Total Energies service station o yothe hakuhĩ nawe na thogora no ũrĩa. Choose Exilium, choose quality. Right, tondu nĩ tũkũinĩrwo rwĩmbo rũu nĩ Jose Wainaina wa Kĩandege mũira mũgeni witũ atuĩkanĩtie taũni, atuĩkanĩtie 1 2 3 akinyĩte. Reke twambe tũgũtambũre especially we kũrĩa mĩtambo-inĩ ya live on Facebook Makili na Makili. Naona Samir Kiarei. Ha? Samir Kiarei. Samir Kiarie. Amani Kiarie. Oh, nĩ kĩarie nĩ maithoka nĩ Athomete atĩa? Kĩarie ndiona ndũĩ namba nĩ nyini ici. Aya Samuel Ngigi arauga kana nĩ kĩhe njoroka. Haya, give us a guess. Wanjirũ wa waya Jeff ka Jeff na wagithio mũno nĩ Liz wa Pesa Paints and Hardware kũrĩa Northern Bypass. Timothy Njoroge mĩtambo-inĩ araiga nĩ Mike Roa. Good guess. Yes. Eta niĩ njũĩ. Niĩ ndĩraiga nĩ Bote. Niĩ ndĩreciria nĩ rĩrĩ. No nĩ mũndũ ũretwo Rosin Kaisu. Na Ikuso. Niĩ nani hakwa rĩ. Ndĩreciria no korwo nĩ mũndũ baba. Aya Shiko Paris nĩ arera Stacy arero atige kuga tamaka. Ati nginya rwa rute furana nĩ tũmake. Aya Paris nĩ ndakĩmwĩra arĩ haha. Mary Miano ndĩrakuona. Tune from Dandora. Okay. Jimmy Rabbit from Kenya, Ikobe, well represented. Wairimo Pinky, thank you so much. Asante. Joroge Soto Simba Junior. Waithaka wa Jeni yakuo. Araiga atia. Arauga nĩ Mike Rua. Arekete Mike Rua. Mike. Nĩ Mike Roa. Aya. Mũndũ gwĩtwo Beatrice Njũgũna arauga nĩ Phyllis Buthia. Queen Wambo araiga turete. Okay. Araiga tumlete Gĩthaiga. Okay. Arĩ ũngĩ arauga Bote nĩwe mũico. Roke Kims arauga wa Kĩrumba a Mechanic Joseph. Nĩ Bote. Arauga Shiro. Arauga nĩ Morina Actress kana dada Sara. Karaiko Master nĩ Oroka nĩ Spikes ũcio nĩ okĩte. Dennis Gathuki ndanauga no areciria no. Aya Jose Gatutura aratũthikĩrĩria Dubai. Kikuyu vibes wako tuned. Jose Gatutura kũndũ gũgwĩtwo Dubai aratũthikĩrĩria na nĩ agũgĩka sound check atĩ kũndũ kũretwo Blue Beats Lounge. Al Khaliej kũrĩa Dubai nĩ kwa agakorwo akĩhũra rũciũ. All the best Jose Gatutura.
na ukimenya kanyamũ karĩa ũgĩũkaga nako kuma kũu nĩ manukato manungi mzuri. No tũgeithĩria kina Habib. Today we just about therapy. Ũmũthĩ mũrenda therapy. Tũmũhingũrĩre thimũ ndagĩka ithatũ. Tũigue. Mũire mũgeni agũgĩkinya. He mũndũ rauga nĩ 1 Corinthians. Nĩoke. No ndanamũrehe gũkũ. No witũ Melissa Josh araige mĩtambo-inĩ. Yes, Grace wa Samira Mobiles, asante sana. Amani Itumbe. Ikobeti. Baby Top, I love your bracelets. Thanks to Oro Jewelry. Wow. Palace General Mathenge Road, Parklands. Ko ikipipiri mogwero. Ate Baby Top. Ngarua wa emeru na 3M isiti goma. Ate? Tiri. Baby Top ntamaka atalironi ngarua wa meru. Ate wa merufu. 3M. Cio ti ngoma. Nĩ kũkũ utandĩka wega we wa gĩbĩbĩri? Koi andĩka wega wa merufu nĩ ndu. Haya, simu nibaie bundles leo sina ama ni Kufai. Kufai anapiganga squad kesho saa yenye anajua hatuendi. Tulimpea contract. Officially for Jamoka. So sijui kama kesho atakuwa amevuta ile kitu anavutaga sana arare. BBT ni Zawadi Rosary. Wajikobogwa. Haya, acha Mwenyere wawa haya. Profile yako. Alright. Maina Kageni anakuja when? Mudogo ito James Maina. Rauga BBT leo nitambue motago. Nimekutambua hani. Hi James Maina. Joseph Hazard. Murega wa nyumba turega. Wa mere Hoselas. Ya anojo neke haramu raja. Niagaithike muno. Penina James Mwangi. Na Lucy Masharia negetha igawa shai. Good guess. Kihara Muraja. Shashal Abi. Mobeb kama uhero mudhoni ne Mose kutoka Kanjai. Ogeruga ne kafa medhu. Nicolas Rauga ne dama githe darioka. Dama noka. Ni Murami. Murami ni ureko. James Kibuya Captain Lounge. Arauga ni Apostle Nganga. No muresiria. Agatuigwe. Haya Pastor Kanyari arauga ni mimi. Niwe mwenyewe. Niwe mitambo-ini. Ati ni wake gogo-ini. Kayo ithaka jenie na gesi cia ndoiga na hihi. Ni mwe mundu wa ithaka. Gesi ni moja. Ni mwe riu ningi ni wake gogo-ini. Tia gucenjia Morena Delan. Cio darauga no ngeithi. Maura Manchester. Titus wa Autogarden wauga ni 1 Corinthians. Mr. Petkins kule na nyuki ati ama ni Pastor Ngash adikita poster. Apostle Nganga. Mwagwa Exhauster. Ati ni Roy Scheme na Roy Scheme na rwimbo rweru ni tukurwetha. Mudogo itwa Mathira Finest Mr. Dominic. Ati sawa ni shughuli ciaku. James Thiongo arauga ni micro wa. Right. Wa Smallville arauga ati ucio ni micro oroka. The good guess. Continue guessing. Jora mua Kikomba. Ako ndani. Kinyoa Farmford ndakuona nduri na guess. Ndari na guess. Mudogo itwa John Musala akiwa John Musala akiwa huko kwa maji. Thegio muno Musala. Alright. Yes, na mudogo ito ati ucio ni shukura wa Nairobi uroka. Ucio ni uriko? Ucio no shukura wa Nairobi. Uria wari. Wari. Ali. Ngucio niguo reita. Right. Tuguthi tukiroraga maundu macio no wega gugucokerera namba ya Modern Furniture tukiriha kana tugikuhura rwimbo rungi rumwe ni tugukorwo tugigutambura ona kuria 20014 tucoke tuhingurire thimu station nginjitira mundu wa technical adorere thimu yakwa 0702966122 0702966122 ndihira biru yo ya Modern Furniture. Yes, Modern Furniture zimarakumanyithia ni kambuni loko yothe deki wa home furniture cigekiro kia iguru mathondeka itanda metha dining sets office furnitures na makoragwo na mithemba ya mwanya ya gora gutigirira ati wekiria wenda kiu nikio ukwamukira mena hoge guku Nairobi muhale Royal bypass thutha wa Clayworks Kenya Agri Park West Business Center nige mena showroom wege kuria Nyeri Scooter Ruringo farafara-ini nene ya Nyeri Nairobi Highway mena showroom mwana wa Naikuru hare section 58 duka cia ciothe hinguragwo thaa 2 rũcinĩ o nginya thaa 2 cia ũtukũ mahingũraga kuma Monday to Saturday
muthenya wa Sunday mahinguraga kuma thaa 5 cia ruciini mauma kanitha macoka makahinga thaa 1 cia hwaini. Hura thimu ino waranirie na Modern Furniture Pacific 0709 668700 0709 668700 waranirie na Modern Furniture Pacific wigithie order yaku. Very good. Ni ndirona mundu ugwitwo Koi Nyamakima, Koi wa Philo kuria Nyamakima na Koi ndona njira nduka yaku itagwo ate aranjira kana ni Sami K. Nyageria gwiciria no ageithio ni wa ruiro wa Karuse Fishing Palace. Nduka yako ini itagwo Mary Sans Solars. Nyamakemai. Ni matawa na huota view araiga mitambo-ini muno. Asante sana. 9 Planet Solar ni yakugeithia muno ajira Salimia Baby T. No mwire atige kurakarite ni na niguo fuatire horo haha tatuhende to icio we uramenya 9 Planet ndionete Baby T murakaru goko tuona igwe tugitheka tutingigitheka ningi mathaa matandatu ati my guest ni Jeff Koinange ucio ni Shiro wa Uhuru Market wa Naivas Kubwa ona Shiro wa Uhuru Market ni akigeithikire ho murauga ni Triza icio ni MC Kashari rauga ni Triza muiruri wa Komothai araiga mitambo-ini haria Finest Wares OJ na geithirie Bishop Dr. JJ kana ni Bishop Dr. JJ could be amekuja juzi ketokera ruboro haha tuthondekero thimo twakie thimo nigetha tucokererie
Ninyonete Oregai wekaga Kare othe makwĩhokete Nĩngũra magegania na tha ciaku Thank you Ngai orotũgĩra. Thank you ciatagwo Mwalimu Moses Mũngai. Thank you Ngai nĩnyonete ũrĩa wĩnjĩkaga maũndũ mega mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Nĩ ndĩrerwo nĩ Jeff wa Muthaiga Country Club atĩ harĩ matatũ na ĩretwo Dix Hoyt Sacco KBH 740T imemandĩkĩrĩrio bisha ya BBT. Mũraya witũ geithĩka. Mũraya geithĩka. Dix Hoyt emanishaga 18 Dix Hoyt namba 18 cikuaga Kayole igatuĩkanio gwĩgoka nginya Isiri. Nĩ cia kwanyu icio nĩ cia kũrĩa mwena wa gwitũ. Nĩ thengio nĩ gũtũgathĩka mbica-inĩ hau. Actually ndĩmĩonire rũcinĩ imekuweka picha fiti sana na hapa nyuma. Na nĩ tũgũbatara kũmahe mbica ĩngĩ ĩyo nĩ njika ikaru. Nĩ hĩte nĩ riũa. So we'll give you another new photo of Baby T. No worries. Yeah. All the time, thank you. And thank you very much. Tuwe thimo tuigue kana andũ aya mena ũnjoruo nao. Njorua yako thi, hello. How are you? Horahoria thimo. Ni horahoretie. DJ Fatso, good morning. Ni ndakuona. Wewe mwena ũrĩkũ? Isiri. We Isiri? Maraiga atia Isiri, my dear? Isiri na wĩra Haya, ũrutaga ũrĩkũ njorua itũ? Ona wewe njorua ya kothi yaku nĩguo? Niĩ ndĩna kothi. Ĩrĩkũ my dear? Thagi ndia duka. Already duka? Gũcenjie change ũguo? No ndũramagũtha noti fake nĩ tũroraga mũno. Nĩ ũroraga? Nĩ ndoraga mũno. Duka yaku ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Gracia. Gracia. Ũmĩtuĩte mũtumia? Gracia. Tatuhe icio. Ngai, tatheka. Ũmĩtuĩte mama? Ni funny. Tondũ mama wakwa kwĩtagwo atĩa mawatheka ũguo ma. Kai, mathikĩrĩria itu. Njĩtagwo Evans Soithaga. Mũtumia etagwo atĩa? Mũtumia. Hey, nĩkĩo ũratheka ũkarigwo. Tondũ wĩ young. No digital. No kahora. Tondũ wĩna mĩaka igana Evantas. Kanini. Ai, igana? 29. Ũcio nĩ mwana. Nĩ kana. Kau nĩ kana. Kana. Ka mĩaka 29. Yeah. Nĩ Jesse. Nĩ kana. No ndũngĩkĩaga kĩrĩa mpenzi nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ndũkĩgeithie mpenzi wako. Mpenzi etagwo atĩa? Mpenzi. Ate Wanjirũ? Ate etagwo Wanjirũ? Kĩgeithanie. Kahora ĩni. Lafu unaweza choma. Ũcio ũraria? Ũcio ũraria no? Nĩ customer. Araiga atĩa customer? Tanengera customer. Tũigue. Rĩo thĩ nĩ aitũ mũrehe. Customer ageithanie. Nĩathiĩ. Akũgũraga kĩtha icio? Akũgũra rĩrĩ. Mũcere. Wendagia mũcere? Kaĩ we wĩ mwana mũcori maguta? Tũindo tũingĩ. Kondomu, thigara. Na matumbĩ. Nginya thigara? Gĩtũme ngeithi. Kĩu mwana ma nĩ mwega. Geithia Beatrice. Geithia Beatrice Wanjikũ. Mami wanyu. Na Apostle Paul Maina wa Rivers of Joy gũkũ Isiri. Nĩ ũthia Apostle very good. Na overseer etagwo Pastor Dongo. Pastor Dongo. Wewe wa kanitha gatagatĩ ta maka? Rivers of Joy ĩkoragwo haha Isiri. Hau Isiri.
Nĩ ũroka gũcera? Nĩ ngoka gũcera nĩgetha ngũre mĩbuto. Nĩ nyihĩte mũno ndirĩ na mũbuto mwega wa jeans. Ũgocera ici rĩrĩa ũyũka rĩ? Nĩ ũrĩkora fantastic ithaka. Very good. Tondũ umĩte kũrĩa Mũrang'a Nyakĩhe Gaturi. Umĩte Gaturi? Tũrĩ Gaturi. Ndĩndĩ. Mũrĩ a ndĩndĩ by the way aramũtwara atĩa kũu? Ũcio nĩ super. Ũcio nĩ super. Andũ kũrĩa Mũrang'a maũndũ nĩ wega. Andũ matigathake na ndĩndĩ. Thank you so much my dear. Matigacinĩre ndĩndĩ. Kabisa. Thank you. Hello. Cio nĩ ahurũka. Nĩ wageithio nĩ rĩrĩ. Nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Paul wa Jane. Paul wa Jane ndageithĩka mũno no tũgeithĩrie nginya Rwathi. Na rũciũ ririkane tũrathiĩ Karori High School. Yes. To witness free education kwa high schools. High schools. Yes, high school. Day school. High school, day school. Yes. High school, no. Day. High day school. Ya thirikari ĩtagwo atĩa? Nĩ high school. Day public high school. Day public high school. It's a day public high school. 7,000 students. Free education. Wow. Ati ukigenda ukule uko lunch. Karori haha gũkũ kwa mũndũ gũtũka Wanjikũ. Ũgathi na kĩbaũ. Wakua irio ciaku cia mũciĩ atĩ ndũrarĩha. Niĩ ndĩrenda gũthi gwĩkĩra wĩra ũcio. Go witness. Isikue ni kakara. Na tũgathi nawe. Kameme. Wakĩrumba. Yes. Wero atĩa? Ũrauga tũmboekete atĩa gũkũ twetereire njorua. Ndaigua ndakena nĩ kũrana na ũrĩa kuo. Tamaka mama idia. Nĩrathiĩ na kaũnĩ wakinya haha mũciĩ mũnene wa Nyĩrĩ town stage gatagatĩ wacemana na njamba nditũ gwĩtwo Mũngiristo region wa Subukia. Nyĩrĩ kũhiana atĩa nĩ mwahorerire ndũĩ nĩ mwarĩ na iringa. Gũkũ Nyĩrĩ andũ maugire atĩrĩrĩ. Iri no kũiga kura wega marakara maingĩ mũhuko. Marakara mũhuko. Ũcio rĩu nĩguo ũgima wa andũ a mũrima. Ũguo nĩguo maugire kura maingĩ mũhuko. Mũtete 27 matua marĩa magatua Mũmakonanie marakara mao. Alafu leo baby TA. Yes, baby seti, baby yote, my dear. Baby tina ndagwĩtĩra gacai tondũ wĩ mũrata wakwa na tũtĩte kwaranĩria. Tũtireka kwaranĩria. Rĩu nĩ wamenya mweri wa Valentine kaina nake ndathimĩra kana gakairĩtu karetwo Shiro. Ndũkanjĩre ona we wĩna Shiro. Ndĩna gaciro nĩ karokire. Nĩ aciare mweri ũcio kwanza Valentine maciarwo mũno. Mũno raigua ndĩrĩ mũndũ mũcoki ngatho. Onga na makai merĩ. Karoka biũ na makai mbere karangenia mũno tondũ rĩu ndamĩa ona karakũra na ihenya ndĩrĩ igua gakĩrora harũ karoka biũ. Reke konge rĩu tũgoka gũgũcogia kanyi ngingo ya rũgama. Wona ngingo ya rũgama wega yahanda Ũnjĩte. Ndũgĩcoka gacai harĩ mweri 11 no nginya ngamwĩta mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Chef Gathemba ndikũra nĩ njamba yakora gwitũ Subukia. Rĩu tondũ ona tũtirĩ maũndũ maingĩ na maũndũ ma weekend ona tũtikoragwo rĩ. Lazima tutakuja. Lazima na badala ona ole gwira Gathemba mũbangane hamwe go mwaka mweri 11 tiguo. Asante. No problem. Rĩu ũrabuja rĩu ndĩrona nita mũkũra ho mũthĩ ndĩrona tarĩ mũndũ wĩtwo Franco wa Subu. Ũrona tarĩ Franco wa Subu. Franco wa Subu ndĩrona tarĩ oka kũu no kubo mũkĩmũrehe. Ũikare hau mũndũ ũrĩa ũkũrĩa right ni akũrĩa kĩndũ sawa. Nĩguo. Thank you. Asante sana. Ngeni mũndũ gwĩtwo Ngũnjiru wa Generation Manager na Anita Thũmbĩ wa Nyĩrĩ. Hatirĩ thĩna, thank you. No akĩigua. Hello. Baby top. Kwagĩra. Kwana atĩa? Kwagĩrĩte gũkũ no riũa. Ngeithie Gathemba. Nĩndageithĩka mũno mũthuri. Ũkari na ndũmũ scan kuma mwena wa Kaharatĩ. Kaharatĩ kũhiana atĩa? Kaharatĩ no riũa. Kũu nĩ Mũrang'a. Gũkũ nĩ Mũrang'a wahĩtũka Sabasaba handũ hetagwo Kaharatĩ andũ mendagia marigũ haha bara-inĩ. Kaharatĩ nĩ kwa mũmbunge ũrĩkũ? Wa Maua. Wĩra mwega mũno. Nĩageretie wa Maua. Good job. Aiya nĩguo. Nĩageretie mũno nĩ tũmwendete. Gavana wanyu aramũtwara atĩa by the way that tũtiĩrĩga kũu? Gavana Kang'ata ti mũru Kang'ata nake nĩatũtwarĩte wega mũno. Woman rep wanyu my dear kũu Kaharatĩ. Women rep tũtiramũigua handũ nĩ gũte. Haiya nĩguo maraiga. Nĩ gũte. Ngai na nĩguo tũiguithĩtie haha kiuga Ngaesa wa Ngakĩ. Haiya mũraiga nĩ gũte. Inyuĩ nĩ mwathũka tauga rĩu kwanyu kũhiana atĩa tũma ngeithi aya nao nyambĩrĩria na mũndũ ũtagwo Saki harĩa Sabasaba etagwo Saki wa mĩgate. Saki maĩ mamwendagia marigũ hau Kaharatĩ etagwo Mamu wa Skeni na wa mũico Gĩkonyo wa Keki. Mũtumia ndũkũmũgeithia ũmũthĩ? Mũtumia reke ambe tige kũgeithia ũmũthĩ. Haiya tondũ ti kwega ona gwaku Ngai kũrathi bata makanĩta kĩũndũ kiumĩrĩte ndarĩ aroke njĩra auma nduka
Yawe kinya. Guest yako ni umuthi kwa tarire roka. Guest yaku. Mzima. Mzima ne tumurehete switi. Guest rege. Guest rege. Kata nä ndå rä ka ndä ngä tä kä ra tha ici yugaga tä renda gå kä ra harä a Dithemba haithuru sawa reke tweterere sawa nä kata haro na nä gwä kå ingä rä te ya må tumia na nä gwä itä ingä raga atä kaä thimå ä yo ina thä na atä nä Njoki wa Mburu reke tweterere halo Ai bebiti. Yo. Kwaro atari. Kwagirete muno my dear. Nyana ndire na uru we. Wiko. Guko na Naivasha ai. Naivasha maraiga atia? Guko no rio rira kana gwakana. Atia? Yeni. Ucio ni mucaina wa mbere guciarwo Mugikuyu. Mucaina wa mbere. Oe baba wanyu ni mucaina? Reke njuge atiriri. Niguo ndendaga no riu ngikora riu ni muiru. Ndugakimake. No mami niwe mweru. Ona ko ti mucaina. Au ni hega riu mwatukiria ke kuu. Riu guko no riu ajitagwo Samhong wa Naivasha. Agakena muno tondu handu hetagwo Gatamayo ii. Gatamayo. Guko Naivasha niguo ndiramemberia migate. Nyendagia irio icio hiu. Riu guko mararia kuria. Ni mararia. Marite wega biũ. Koguo uchumi Kenya ti mũru nĩ ithuĩ twĩ na gũkũ. Reke njuge ti kwega guothe. No ti kũru atĩ kĩũrago. Na ti kwega atĩ. Gĩthiria Chef Gathemba hau. Nĩ ndagĩthĩka mũno Samhong. Yeni. Yeah. Thengiũ mũno Samhong. Rĩu niĩ rĩ. Niĩ nĩ mũndũ ũrĩa ndeciria ngĩũka Njorua ũmũthĩ. Njorua yaku ĩrĩa wetereire. Henry Desagu. Desagu ni Desagu. Desagu. Ni Desagu. Koguo nawe niwe kũrathimaga. Mũno brother ndĩ mwendete mũno. Nĩ ũrĩkũ ũngĩ ũrĩenda ndĩmũrehere? Nĩ ũrĩkũ ũngĩ ũrenda ndehe? Nĩ ngenda ũrehe rĩrĩ. Ũrĩa. Ũcio. Tigana nao waririkana nĩ ũkũhũra. Kameme. Halo. He karaini keho kena thĩnanga nĩguo Mso. Muthoni. Yo mwaro ta nyina. Ndukire mwega. Muno baba. Ndageithia kandeo muno. Ndageithĩka. Na Pusi wa Stacy. Ti Pusi nĩ Stacy. Pore wa mbere njuge ucio nĩ Samu wa Samteki kupo hamwe na wa Naikuru pipeline. Nĩguo nĩ tũrakũigua Sami. Na gũkũ kwĩna thayũ mũingĩ mũno. Nĩguo. Naikuru kwĩna thayũ. Nĩguo. Niĩ nyambe ngũrie kĩrĩa gavana witũ rĩ nĩ ũmwĩrĩgĩte tondũ rĩmwe nĩ njiguaga nĩ mwaranagĩria. Mataneti rekei ambe ongithi kanama. US. Tũtiramenya wega mũraiguĩte kũ inyuĩ? Ndĩraiguĩte mũcene gũkũ ndũĩ nao atumia nĩ maragia mũno. Atumia nĩ mararia tatwĩra icio. Ndĩraiguire mauga atĩ nĩ US. Na nĩ gũgĩkĩra ĩrĩa ĩtagwo ndũĩ nĩ kũrĩ mataneti ya kĩrĩa kũrĩtwo ĩtagwo Margaret Kenyatta mataneti. Rĩu ndĩraigua atĩ ndanathi kũu aragĩthire US. Rĩu atumia maramaka muno mena mbara makauga rĩu ndũĩ kũu mũndũ atwaragwo nĩ mũrũme matige kũmaka mũndũ atwaragwo kũu nĩ mũrũme. Ona niĩ ngathi Jeremani ta maka nĩguo njĩraga Ngai. Germany. Ani ngagĩra Canada. Kũu ũguo gwĩ sawa. Rĩu niĩ ndarora ndĩrona tarĩ Michael Woroka. Rũa. Nĩ arĩoka no agĩũke rĩa kerĩ no okĩte mĩaka 6 mĩthiru. No acokio arabu rĩ. Tondũ inyuĩ nĩ mũiguagwo mũno nĩ kĩrĩa rĩ nĩ a Kenya rĩ. A Kenya nĩ maratũigua kĩigua. Biũ. Gũtũme. Ndũma.
na tondu ni uthiaga hau uguo ha safari likomure Safaricom kwanza ona CEO ni wa gwitu gicagi to ni ndondoiraga muno rimwe riu ni ngwendaga undu nie mukwariria Safaricom to ni huthagira credit kiingi muno ngira mundu ngumuiguithia ri no mere maturengere andu aria matondoiraga higa credit turihagio kanini no kwihoya my dear Ile gutheka muthoni kwanja kwina matu nie ta riu kwina matu ndega thina mwarie nao huthagira nyingi muno marengarenge tajera terere na teroria terere kwina matu nikimekaga ndihotaga kikiria kwaria endo iguaga ona kengei-ne anjuragia ria ndagura akanjuria na ikuru kwina matu riu ni to biu aya ni tugukiaria na Safaricom makirore uhoro ucio ni turore hau ano ni tukwaraniria inyue na turinde uguo tikwenda mugeni ni akinyire na mugeni ni rui ni migeni ino note indikwirire nota gicai oke no sai ti mugeni serious yo ai korona cerero ri o haria ri tukorerera ri tukumu hello hi ukufika meme si kama ulikuwa unataka kuongea na nani Kiruba yo yes Eko. Ndio. Hai. Kamoro alira matu ando. Ndakena nikumuigua. Wewe utagote. Tagotamu. Ogoda ko maruma, koroti kameme. Ure. Weko. Ni ndiharo isabu. Hai ro isabu maroiga atia? Guku ri no riua. No geithie rayo ni wa boda. Nikumugeithia muno. No amumone ai? Ni. Na mumiro we hau ungihe nginya mumiro hau. Na makaniko cio wothe we hau uguo wa hau. Roisabu. Nikumageithia. No dakima mathira kiroko. Wika atia? Igicagi. Makurora indo. Riu niki ureka Roisambu? Ni wira ti ndakempiria kawira ndigikua na uba haha uguo. We na uba ciramo twara atia ni mamurenga matigire kumurenga mbeca nyingi. Ni guturenga mane tuikarire tugigira ungi ai Ngai ni agutuhingurira mirango tondu squad mamurengaga mbeca cigana that 1%. Nake mwene ngari riu mwene ngari no ndirakimuriha 5,000 muthenya na rimwe niciagaga riu we ukainukia ki ngainukia no koni 700 kana 1,000 na hindi iyo waruta wira kuma thaa cigana mbara ikinya 11 kana nginya kindu thaa 4 cio tuku ni no ne gutuikaga ni muhoragia kanyamu kau mwina ngure tukahoragia tugathi offline riu horetie wega tondu ndikukiiyora kiia urainukia ki uhoretie wega kwina wega ni kuinuka na 2 kana 25 ni njega ukira kwaga gukira kwaga no riu wina ngari yaku ni afadhali tiguo na ngari yaku ni afadhali Ngai agugiguteithia ta imagine ni gukwagira ureciria no roka ucio ri ni Pastor Ng'ang'a ni umwendete na uri onoko nda ukomuthi uri murehe ni ndiri murehe koguo ratuthikiriria wi uba-ini riu ngadi no gutegea no rio ri uko uri mona ona we ugitwe kiria ukuona uba muthenya umwe nawe igwo ria tukigwa no problem ni na riu aku andu maria riu ni marihaga kwanza hikinyo uri muno matirihaga tatu heicio ate atumakie matirihaga ona hanini aikira no auma karagu uguo ena kabaridi kuigira koru kare ka ngari agakoma na ndagatahika ndo gukinya hau agakoma reke akome hi achungari kuma hau ndakiriganirwo toko ni in wrong destination team gukinya ona ndaramenya ni kuja wa na mwe atike
for example kuria twathie aria ngumudropaga akorwo hiyo na doi kan kuwa guthia tondu arauga doi guku niku aha ni gwetwatwo ni mundu akarigwo niku guku ari tu doi niku akira pin ekirire destination ile tario au so kuma hau ri top ri to kolbire ari hakuhi nawe riu na thiku cia twari mari haga ndo maigirite ngari ni kuhitania pin airetu kuhitania ndo ya ku block mugitangana nake haya amwe ni marega kuina haya riu angirigwo kufio kuri arathie kumutwara ku riu angirigwo kainoka nake rutizo kana uri mutwara borithi ukamatwara borithi riu maka kurokanira rutimia kire no ndagutahika ngari-ini atahika ngari ni ari hagiri gutahika ngari haya kai matahiko macio ni andikite ha thutha hena gitangatho gutahika ngiri guthuguma ngari-ini riu rutigiaririria ngai ndukiruta wira ringi ona handu ha gugitegaga Uber ri ndutagagera mahana gutahika ukirutira wira omwe uhoro ucio ukaroga mau ukarora we ukahana gutahika ingira aro kirokia magara gwanja mwiyomie ya ndo nyumba itu niguo no kwiyumia weyomie ni macenjagiria ngari kiria nguo ngari-ini acha ti tucenjagiria no nawe haha gacicio gaka kahahe iguru ri ugageka uguo tondu nona rimwe ni marekera nguo nini muno niguo ona ni kuri njikithagia haya wewe muhonoku ngai nikio urenda pasta nganga kuri itangikuwa ni uri atari na nguo ndimuragi kana ena gacuka tondu ndingitimukuwa what you do tondu ni wira na wira wa bara ni ucio ri ni wona gacicio gaka ke haha iguru ka driving mirror gaka ga thiini ugakaroria na iguru tondu riu ndugukorwo na biashara yake na guku thutha tondu you know also my dress my choice na riu ona ndigukinyua kindu ndigugitura ma you know no kiondu gia toro ndukora maundu macio biu sawa thengiu muno ndakena ni kumuigua ni thayu thengiu muno no ageithie Uber ciothe ciothe muico wa kuhinga turugie itha cio ndari kuo akigua ndereba cia Uber nacio ni itindikire piu ngiri 2 hello Akiruba yes bana atia kwagira mtetezi wa Boy Child Kasarani Boy Child mukinyetio ku ithio no kuhinywo no ngai ari ogite-ini murahinywo ne kunyiha ndikunyiha haru atire na wagire una nitwetikire mahinyite makarega nacio maregete nacio biu na ti ndoma tigwase ndajira manatigwase manatikai ate kai riu mukawiga ate wi Boy Child wi mwena uriku mamtetezi ni Kasarani riu we urahe Boy Child mawaitha mariku maidia ngiramera atiriri momiririe tu tondu no tukaumira no mukaumira utire yuraga na ndikie utire yuraga ona ni niguo nguga nditukigeithia gathemba hau muno ndakigeithika muno ugeithia no gacokegeria Akiruba ngatho mundu ucio guoko kuu gwake ti kuru riu ndire auga atiriri andu-ini amuthekie ngai koguo ni uraigua ndege yake ni ikurite yoyo ti master riu ucio riu esawa riu ngwiciria ti riri arihagwo na M-Pesa atiriri mutetezi Boy Child koguo nani no akiona ndirakigoithia Boy Child awe ukoragwo wice ndwi handu hothe riu uthiaga kohe sawa biu ni ngai ngumo no goci kuri ngai we nturi gucelebrate we wi top no riu ri haha Boy Child wauga nduma irekio nduma irekio muti utuhinyiriria muno niki hakuririro tinde turiranire riu katukuhurire tareke tugwite oro riu tugwite ndukarenge oro riu kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi
nĩ mohoro ma kameme kayoka mwigi. Tumefurahi kwa maana nyinyi wa Masai mmekubali kusemehea gavana wetu Kahiga. Tuna invoice umete shilingi 20 gathie 85. Tuna invoice umete 20 gathie 45. Kimanwa icongwa eno ndo personal neno ndo we mwene aramenya uria guo atarenda Kenya mamenye hakonde murakaru muno ni maheni maria tuhenetio kwa miaka. License ihaicete na maita ta mere peru izo ndo saruni ni tuhuthagira mai na mai makanjo tutire Oma weigiririku no shaba. Ongania wa mawoni megie waki muciini munene wa Nairobi ni rathie na mbere na borithi ni marerikana gucangira hanene kuongerereka kwa bara cia kimucii. Ni ngatho ni gukorwo uri mitambo-ini ya kameme kayuka muingi na ni mwihoko wakwa uri mwega. Maya ni mohoro ma thaa thita na ni cia miaraho. Ni njitagwo Wangui wa Ndirangu. Tukiambiriria ni ati mihango ya ungania wa mawoni ma muingi megie miako guku kaunti-ini ya Nairobi ni igereire muthenya wa gatatu umuthi. Kamiti igi mibango ya waki kaunti-ini ya Nairobi ire tongoragio ni MCA wa Kitisuru Alvin Palapala ni ratabarira cikaro ici iria ciambiriirie muthenya wa keri kiumia giki na maratabania cikaro ici mari unyitaniri-ini na thirikari ya kaunti ya Nairobi. Umuthi ikundi cia aikari a matura matiganite o hamwe na ikundi cia aikari iria ikorikanaga ta Residents Association nicio iraheana mawoni mao thutha wa ikundi cia ene kandarathi hamwe na nyitite miangi ari hamwe na ma-engineer kuruta mawoni mao. Angi maheanite mawoni ni maabitha kuma ruhonge-ini rwa ucuri wa nyumba o hamwe na afangi a matauni. Tumewaita kuhakikishia tunataka maoni yao, na after hiyo maoni yao tutahakikisha mimi pamoja na komiti yangu ya planning tumeweza kuweka maoni yao pamoja na hatutafinya wale wa kujenga na the residents and also the architecturers. We will make sure maoni yao yote tumeweka pamoja na tumezingatia na tutaleta kwa the assembly na tuhakikishe tumepitisha jinsi walileta maoni yao. Tugitigana na icio maabitha a borithi ni macangagira hanene kuongerereka gwa ciiko cia bara cia kimucii guku bururi-ini. Muikariri giti wa kamiti ya kuhitana na ciiko icio Nancy Baraza aruga maabitha a borithi ni marahuthiriria riboti iria cihuragwo ceceni-ini cia borithi ni aria manatungio bara icio. Barasa aruga ni athaganitie giikaro kia mwanya na hamwe na inspector munene wa borithi Douglas Kaja itemini ria kumatha kihonia gia gutura kigi muhingo ucio. Let cases of domestic violence be taken seriously because they don't seem to be taken seriously much as these are human rights violations, but we still think that is a domestic thing. State should intervene, but that is a misconception because the rights of men and women are guaranteed in our own constitution, in international human rights instruments, which by dint of our constitution have become part of our domestic law. I'm going to call him and in fact hold a meeting with him because I'm getting these very distraught calls. And not that among us we don't know that that is what goes on in homes. It is physical beating, it is psychological torture, it is economic deprivation. It's going on. Kaunti cia Kwale na Kilifi ni imwe cia kaunti iria ire na namba nene ya ugwatania wa murimu wa malaria. One kuringana na urugamiriri wa gikundi kia mbeu njithi gia kuhitana na murimu ucio gitaru-ini gia Gicuwa-ini. Lilian Rehema mutongoria wa gikundi kiu arauga ati namba nene ya aikari a kaunti icio matihembirie uhuthiri wa neti cia kurigiriria rwagi. Swala la malaria eneo la Pwani, Kwale County ndo county ambayo inaongoza ikifuatiwa na Kilifi County. Kuna sababu nyingi ambazo zinasababisha ugonjwa wa malaria kutopungua hasa eneo la Pwani. Kilifi County tuko na malaria nyingi kwa watoto wadogo wa chini ya miaka 2. Tutirihere kuria rware arwaru a murimu wa kansa kaunti-ini ya Nyeri ni magunikite na mihuko ya mwanya
ya kũmateithĩrĩria gwĩteithia na nĩ ũteithio mamũkĩrĩte kuma kũrĩ andũ a wendi mwega hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio ũcio. Arwaru acio nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari kũmarũmbũyagia kũhĩtũkĩra ũteithio ũrĩa ũnyagagio kũrĩ arwaru a mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa nĩ hamwe na mũkingo, malaria gatagatĩ-inĩ ka ĩngĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Gĩcũki wa Ng'ang'a nĩwe ũraithĩrania. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana mĩhuko ĩno ĩrĩa yũĩkaine ta Stoma, Mĩrĩ Wanjirũ wa Thuo ũrĩa nĩ cancer survivor atacũkĩtie ikinya rĩrĩ kuona andũ arĩa mahũthagĩra mĩhuko ĩno nĩ mahatĩrĩrĩkaga mũno kuona ĩrĩ na goro makĩria. Stoma nĩ irima rĩthondeketwo haha nda-inĩ na nĩho hũtũkagĩria kĩoro gĩakwa kĩnene, na njikarĩte na Stoma mĩaka 24 na ithuĩ andũ a Stoma nĩ tũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ mũhuko ũyũ ũhũthĩraga wa kũhũthĩra kĩoro ũkoragwo ũkiuma hakuhĩ ciringi 1,000 na gũkũ Kenya tũtiheagwo, marĩa tũheagwo nĩ thirikari rĩ makoragwo matistikaga, makoragwo twekĩra ikaraga kahinda kanini mũno igacoka ikagwa. Koguo ta rĩu rĩrĩa wĩna kĩndũ ta diarrhea ũkũhũthĩra mũhuko ũcio ũyũ ũkoragwo gũkũ locally, ugakorwo ona ndũngiuma haha ũthiĩ handũ ta distance ya kilomita 1 tagwĩte. Gũkĩhana oro ũguo, Wanjirũ nĩ arahoya thirikari ĩgĩe na mũbango wa kũheanaga mĩhuko ĩno gũtarĩ marĩhi nĩguo arwaru aya makahota kũgunĩka. Tondũ andũ aingĩ aitũ arĩa tũthondeketwo cancer na tũgekĩrwo Stoma rĩ kũhũthĩra mĩhuko ĩngĩ rĩ, aingĩ nĩ arĩa meyũragaga nĩ ũndũ nĩ mũndũ nĩ ararigwo atĩrĩ nĩ mũhuko akũgũra 1,000 wa gũthiĩra kĩoro, kana nĩ irio kũgũra, kana nĩ ciana ciake gũtwara cukuru. Rĩu kũigua mũndũ akiuma thibitarĩ akora ahana ũũ rĩ, aingĩ nginya nĩ meyũragaga, kana ũgakora mũndũ nĩ eyumire irio tondũ ndarenda gũthiĩ kĩoro, tondũ agũthiĩra kĩoro kĩ. Rĩu karo amwe makeyoha matangari na ũgakora infection yũkire mũno, rĩu ũgakora rĩu nĩ uma thĩna-inĩ wa cancer nĩ anjĩrĩria mathĩna mangĩ ma infection. Oroho makĩũria thirikari kweheria igoti rĩa mĩhuko ĩrĩa ĩheanagwo nĩ donors nĩguo ĩgakinyĩra arwaru na njĩra hũthũ na ya bei ya thĩ. Nacio donors ciatua gũtũrehera KRA nĩ cihingaga mũno na twamoria ciũria tũkamera andũ a HIV nĩ mateithagio na ndawa, ona ithuĩ tũkahoya thirikari ĩtũteithie na bags. Koguo rĩu tax ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ o nene. Ũyũ arĩ CEO wa Nyeri Hospice. One of the key things we find with the Stoma people is to get the colostomy bags. One colostomy bag goes to 1,000, and you can imagine these people are those who don't go the right way to help themselves, so they have to rely with that colostomy bag. Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Gĩcũki wa Ng'ang'a. Nĩ ngatho Gĩcũki wa Ng'ang'a. Ndathiĩ gũthagathaga mohoro mangĩ nĩ ngũcokereria na mawona ciĩhanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwako wa kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonye wa Mbũgua Men na Mũthee Kiengei thinacara nginya thaa 4. Karĩkĩ kĩngĩ twĩko tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũkũ. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wagaci mwana nĩ kũmoca. Kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najiba dhahabu, nasikia mtu kando yangu amesema ngai mwathani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Boost ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Urumwe wetu nio binya yetu twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutwika ndongoria biashara ri kithomo urimi ugima wa mwiri na ciengi nyingi twigema Kikuyu, Embu, Meru na Kamba niguo gukinyaniria cioneki makiria akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we member wa Gema Cultural Association iyandikithio munthi no gwatanire na member engi a Gema aria maragunika na gukinyaniria maundu manene rungu rwa mwamburi uyu wiyandikithia vivinya thimuri yaku
*483*777# kwiyandikithia nĩ ciringi 100 tu. Kameme kayo ka moige gũkũ nĩ mũciĩ Oire thabarĩ yakuma Gatanga ndorete arware ngakigeithia thoni akwa ngigeithagia macambĩki wakĩa maitũ Jitagwo Peter Kigia wa Esther. Ninyendete Kameme muno na ndĩmũrũmĩrĩri woma wa Kameme. Na ninyendete tabarĩra ya Wakirumba muno ya Canjamũka. Wakirumba nĩoĩ kũrũria. Ii radio baby top nĩoĩ kũrũria. Oire thabarĩ Kameme kayo ka mũingĩ mũruna waku wa hakuhĩ. Team Basha 2025 WRC Safari Rally imekuja na zawadi kutoka KCB, Revisha for school fees, Ngata, Valentine's dinner na grand prize ya Pro TV Bingo. Deposit ama save kwa KCB Gold Savings account from today to 30th April for a chance to win Revisha na 2025 WRC Safari Rally and feel the row. Visit any KCB branch or kcbgroup.com. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Oyai na nimukuheo, mathai nimukuona, rigarigai murango na nimukuhingũrĩrwo. Nĩgũkorwo ũrĩa wothe ũhoyaga nĩaheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩonaga, na ũrĩa ũringaringaga murango nĩahingũragĩrwo. Nĩguo gwĩkĩra, hoyai na nĩmũkũheo ta skiza ya thimũ yaku hihinya *860*387#. Thirikari kugerera Ministry of Labour and Social Protection riu ne hũthahũthĩtie wamũkĩri wa mbeca cia Inua Jamii. Riu ndũrĩbatara gũthiĩ nginya bengi kũigithĩrwo mbeca ciaku cia Inua Jamii, tondũ mbeca ici cirĩingĩraga thĩinĩ wa M-Pesa yaku hau kugerera eCitizen wallet na njĩra ya kũhihinya *222#. Tigĩrĩra atĩ M-Pesa yaku nĩ active nĩgetha ũhote kwamũkĩra mbeca ici. Korwo ndĩrĩ active, cera nduka o yothe M-Pesa hakuhĩ nawe wĩyandĩkithie. Nĩ wega kũmenya atĩ arĩa maragunĩka na mbeca ici cia Inua Jamii no arĩa merungura mũbango ũyũ tu. Hihinya *222# withdraw mbeca ciaku cia Inua Jamii kuma Ministry of Labour and Social Protection. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town 99.4 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB nĩyo sponsors anene a WRC Rally 2025. Rĩu nĩ marakũhe mweke wa kwĩhotanĩra iheo arĩ hamwe na Broti mwena wa Vipingo. Wona wahingũra akaunti ya KCB Gold Savings o deposit 5,000 ũcoke ũsavage 5,500 o mweri. Nĩ ũrekĩrwo thĩinĩ wa draw harĩa ũgĩkorwo ũrĩ ũmwe wa hotani 50 arĩa mekũheo o mũndũ 50,000 kana mbũri ya Easter kana wĩihũrĩrio ngari maguta ũthiĩ wĩyonere WRC Rally 2025. Hingũra Gold Savings account na KCB ũmũthĩ wĩhotanĩre. KCB Bank, for people, for better. Kameme kayo ka mũingĩ. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ. Atĩ kai mũgeni agarire kwa bote. Ure. Ageni nĩguo makoragwo. Ageni ndũngĩmũria. Na nowe mũkũhũrĩri. Akauga nenda gũka. Merĩrĩ mĩthiru. Akauga na rũgano. Mamu kwanza unaona oigua akinya haha mamu. Nĩ ndĩ kaũndũ ingĩ arĩria andũ. Ndĩ kaũndũ nyenda gũshare. Kaũndũ ndanagerera tũngĩteithia andũ. Kaĩ wetaga profile irĩkũ? Nĩ waga kũndambũra nĩki. Karĩ kaithuĩ tũtaretwo. Nĩ tarĩ mwana wa mũtumia. Rĩu niĩ. Ndũ tarora nĩ thaa cigana. Ũcio na part 2 nĩ tũtindĩkana nake nginya thirĩra. Part 2 ahota gũoka bado arĩ mũcerere. Nginya thaa 7. Ũguo akaba tũtindĩkane nake rĩa kama. Atĩ kwani arĩenda Yokohama.
It's just this is not Ferrous. Somewhere too. Aya, ithu no thimu tukuhura. Atuigwe njorua cia kothi. Na tugagutambura muno Njoki Maina tukunywe chai basi. Ona matira waka. Ma makiri na makiri. Ati ama ni Uhuru Kenyatta. He's in Germany. Good morning. Yeah, for now he's not around. Daddy. Yeah. Oh, tumelipo kwa kuga tujalipo. Wewe ndo kalie muno. Ona ndi mwalisiga sorry. Ati alikula fare. Ama ni shira. Uyo ni mugadi. Ndwe reu nie kwanza online dikorogo deo. Iyo hata kwako mamenya. Nie kundogoro tu ngimenya muno ni Facebook. Mirenio honey. Facebook ni kurado mera kwa atiriri. TikTok I have 0 account. TikTok ni kuhoro mwega wali. Facebook wira kwa atiriri type amen ama ukufe. Asole Facebook. No ya mirinio. Nyo morire TikTok. Ithe rutu TikTok kule na kwa vibe ikoragwo. Nega higora next month. Hey, tondu rure Jackie yake ndareka gone. No ine Jackie warire unyonagia. Tarora. Na ku ni ona wandumira ndirahinguka to ndire na nyamu iyo. Kule ukoragwo riri very well informed faster. Makore ndo makoro mahingurita na rito riakwa. Ne ndicionaga ku. Etago no wega reke makoro mundu ndaregikira kindu kiuru ri. Na njigwa ko mundu ni arona ati kanyamu gakuri ari. Ne no kundu ba gaikirio mahua gaikirio kiste nyamu icio ne githe ndigwa ne ire mbeca. Ne ire mbeca. Ona nile ko kehingora. Ugikirio muruthi ri. No tarabatara kuroka wira. Haya. Ugikirio muruthi o wikire mweri. Wi ukire sawa. Haya. Urakiroka wira ugekia atia. Sisi ni kuhota kuhingurira. Ate ni ngukuhingurira. Ndio kumekera kabrutik. Nĩ wĩmenyeke nĩyo. Tukuhingura. Ndĩrĩũkĩra ngaina. Ukaina ugathie live riu ya guthie live niho gutumirwo muruthi mandiriona muthuri arafu ri ndugekira uria wikira Tuesdays ikira uria wikira Friday. Oh, in that category. What is the target audience? Ni youth. Ni Jesse. Ni Kamjesh. Tau ni King Rosso ndagejikiria kindu. Ona no we ne guikiria. No reke ngori atiriri. How many people are using TikTok in the world? I think a billion. Billion. I can't be outside the gate. Moiga wa ABC stores ne toigere TikTok. Ni mutigire. Athuri mainaga ire ko rume ko akoro ne kuina. Mainaga majire kodete. Manyitire thimo. No riu ndirero ati ungingira kuona arata kwa majiraga riu we turaga TikTok ni turi tuothe turengetwo gathio ni mararuta wira mwega muno wa gutuikia kou magatuikia he yogethiko ni ugo atira ni ngiriko bina ithano he ni tukwirwo mutu he muruthi na ni kuret mahua ni goja kiugaga tinikiragira mundu mahua kana wane free mahua ni 10 bob mahua matire bia no we na tukomito ingi no twega ntoiga tungikauma wendaga tiga kuga tibia ni waigua rucio kuria ndirathie we na wimenyerere muno we kuga tibia kuria ndirathie aciari acio a secondary schools cia public acio marathengerio fithi marari ha ciringi 20 nigetha urie cukuru. Oh, no ndauga TikTok ri ikiumaga ikomire tingiuma ndongereruta ukaruta ciaka atia ni guikaraga nikio ndauga ni kinya $1 $1 ni times 120 125 nyamu yo ikinyite ki yatweke mathabu tiga kuga hau tibia tawara ta cia kwa haitira uma ati 20 oiga ni $1 one times I think 126 or something titikirega guthie handu ni 126 bob $1 126 bob ri na kuria kwa kiaba urari haciringi 20 ndiri urihere mwana waku irio divide by 20 ukire na akire irio cia wiki ngima 6 days Monday to Saturday no na ici geretie kuruta ikarema wina 526 geretie guciruta wandoria atiriri station Kenya ina PayPal nikio itarauma ina PayPal no ginya ngere mwana ucio kai tukoragwo iko ngai ni geretie guciruta the don tondu no chufora ndomira haha ri the don mitambo-ini ratuthigirerie sagama na atige guthokerera mundu ucio ndumagwa Safaricom ni makunjigwa na we mundu gwitwo muiga ABC ni ndona ugithekerera mundu ucio na he mundu ungi mama na ni pilot wa helicopters iria cia Wilson Airport etagwo Dirango Captain
Dirango Mwangi, Captain Dirango Mwangi rajira, that stammering guy atafanya tuagushe ndege. Eto nyamugoko. Airborne. Thank you. Dr. Apollo, dakire Korea Oklahoma. Na mudogo ito Grace Wasamira ruga atiriri agiko njorua ne yurire mutijite. Ona tigo ucio ona mudogo to Dr. Apollo wa Oklahoma araiga kana tugike njorua live de Oklahoma. By the way, T-Master Stacy na Bafafa. Dikonyitete Apollo dikonirikana dikomurikanite Dr. Apollo dikoririkanaga ndamuririkana ari haho guo muthenya ungi gaitheka muno Dr. Apollo wiku Oklahoma tugeithirie wana Oklahoma. Ona someone Northampton araiga mitambo-ini ega tondu South mugeni wakwa ni akinya no nake ni agugeterera tukioe njorua igiri haha tukeigue Muira kenywe mai akihumuke na hako makeup tondu naraigera TV-ini. Hai ate murothi ni mbeca icio ciothe haiya ungehota wikara hau ri uhota wika maundu ri no ngwicirie TikTok ungehota wika undu unique anything too unique no one ido just be unique koguo na kuri andu makinukagia milioni imwe gukire mundu ingiraga TikTok agakoma oka undu unique riu agakoma andu makamutumira gift etoro live andu ni uria marachangamuka kou riu mamwiroreire akingorota etoro makamutumagira tu marayonie to nicio ciramukiria riu ni kigamba kageikio agokira agacuthia agacoka toro akangorota agachaka oguo andu magakena andu magakena muno thaa kenda cia utuku bata no kona style njaga cia gukoma ndige gukoma uguo bona mastairo aya mugeni ni agikinya katukirehe mbiru imwe nathi agithiete haria nake agitwire hia ni erehe Jumamothi ino nyitanira na His Grace Bishop Mike Wanderi kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu agikurehera kihunjio mwekwe kugerera Kameme FM ni Jumamothi ino kwambiriria thaa 11 cia rucini. Kameme kayoka moige woko ne muci matinyire matuthika niguo tuhuke makiriganirwo ati twari mbeu tiri watunungerera tugikunuka na matire metikia ati twi mbeu ya Ngai njitagwo Ruseng'ang'a na ni nyendete Kameme FM ni tondu ni kau ka muingi karia gatuigaga kuo mahinda me mothe ni nyendete canjamuka especially hindi ria Baby Top kana wa Kirumba mokite na the T-Master maratuhe uhoro uria wikuo ihinda-ini riu Kameme kayoka moige mwagotosha. Oh yes! Athondeki njorua na endia nguthi a indo cia mbao thiini wa East and Central Africa neo Modern Furniture Pacific riu ni makureheire design njeru cia sofa sets, dining tables, TV stands, dressing mirrors, itanda na indo ingi nyingi na thogora murumbuie pio. Nayo tonya ruhonge hakuhi na rwa Modern Furniture Pacific uchomoke na kindu bitoko njeru itanathira rwiro twe bypass thutha wa Clayworks Agri Park West Business Center yeretorero ringo Nyeri Nairobi Highway na Ikuru Ture section 58 na tuhiguraga kuma thaa 2 cia rucini nginya thaa 2 cia utuku na Sunday ni kwanjia thaa 5 nginyagia thinacara thimu ni 0748486829 kana 0716335555 ni thaa thita na ndagika 28 mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD ngatheti ya People Daily nunireketie ukorwo ria mbere history-ini ya Kenya kuingira digital riu urionaga mohoro na njira ya mwanya ya kiriu kuhetukira PD News app thimu-ini yaku riri ni ikinya ria gutigirira ati PD ni iramenyerera maria maturigiceirie na njira ya guthaitira miti ndigatemwo ringi riri ni ikinya ria kurehe ugaruruku thiini wa na mbere kuri we othomaga ngatheti ya PD. Download app ya PD umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. People Daily, news that moves with you. Ikuro kerore andeto idero kerore andeto wegirikanye na Kameme etatekia wega wenda dayo wagorano Kameme eto kinyaneru nakayo kamoike.
you so much mugeni witũ nĩ akinyĩte na rĩu egũkinya nĩ ngwĩrire nĩ mugeni very complicated naguo ndacoka kuona finally ũinainĩte ũguo nikio rainainia finally nĩguo ndacoka kuona ona ngĩciria tweciria there was nowhere to be seen ndĩreciragia nĩ mũnene imagine mugeni agĩkinya thaa ici no wega wake nĩ tũkĩrĩhĩte almost all the bills yes no tũgũthiĩ o kũrĩa tũkũhota o kũrĩa agatumĩrĩria no nĩkĩ wainaina ndĩrona wainainĩithĩtie kwĩmakithia Gana na gatiba thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia muingi ati ni raharĩrĩria the County Financial Strategy Paper 2025 na the medium term estimate cia 2025 na 2026 oginya 2027 na 2028. Thirikari ya Kiambu ni ireta muingi karehe mawoni maku no tume kuri budgetkiambu@gmail.com kana marehere Nova Office Kiambu makinye mbere ya tariki 20 mweri uyu. Mucemanio wa kuheana mawoni ni wagatatu tariki 19 Thika Municipal Hall, Jujani Juja Sub County Offices, Rironi St. Francis Catholic Hall, Kiambu ni Community Hall, Gatondo North ni PCEA Kamwagi Hall na Gatondo South ni Gatondo Educational Hall. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Na ndagĩka 30 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Exilium kuma Total Energies murata waku rĩrĩa wĩ thabarĩ-inĩ. Maguta ma Exilium nĩ maratũma ũkenere mbeca ciaku na gũtigĩrĩra atĩ o hingo ciothe wekĩra ngari maguta nĩ ũrathiĩ kilometers makĩria. Maguta ma Exilium kuma Total Energies magitagĩra injini ya ngari yaku na makanyihia ngari gũtoga ũguo kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Maguta ma Exilium monekaga Total Energy Service Station o yothe hakuhĩ nawe na thogora no ũrĩa. Choose Exilium, choose quality. Ũmũthĩ no tũgĩkire kĩndũ gĩtagwo Inside Dairy. Nĩ wamenyita? Inside Dairy. Nĩkĩ ũrainaina ũguo? Nĩ ũkiugaga atĩ we mwene indo. I introduce the guest in one. Hiya, ladies and gentlemen. The late camera. Introducing Jorwa ya. Tengeneza hapa Stacy. Stacy wewe unakuanga na mambo nyingi sana. Ladies and gentlemen. Introducing Jorwa ya Kodhi on February 20th, 2025. Goja. Na huyu anasimamia ile age tunaitanga at approximately 70% of Kenyans population. Yes. Close to 35 approximately 70% of Kenyans population. Yes. The youth. 35 and below. Then we have 30 and below. Yes. Which is about 20 million. Yes. So ana represent hiyo geshashe hiyo. At approximately 70% of Kenyans population is close to the youth. Yes. Kwa uone kuga close to 35 million ni wana youth wa 35 and below. Sisi hata tujui tuko wapi. Sasa 30 and below. Yes. Sasa kushuka ni about our majenzi ni about 20 million. 20 million people. Sasa kunao wa side yetu ya mlima. Yes. Haya twende in one. Hiya, introducing Jorwa ya Kodhi on 20th February 2025. Big it up for Big it up Amukora guest. Let come Reta Ryan, Chap Ryan. Chap. Okay, to kwa woman. Chap. Kijana unashoroka. Kwa wewe tu awe nyumba kwaku. Leta hiyo ujinga hapa tunanyonga wewe. Chap. Bado anapumua. Wow. Karibu sana. Asante. Thank you. Koko mire thasiga na mwanake. Ni gomire kiroko. Togoko uona gĩtĩrĩ tondu nĩ ũratheka. Okay, gomire kiroko. Kũringana na mĩnyuĩre ya cai. Na aikorwo cai ũcabagwo ũtukũ rĩ. Na nĩ ndĩ ũcabaga hwaĩ-inĩ thaa 8 rĩ. Cio tukũ. Cia mũthenya kwanza tũkaonywo ũtukũ.
koguo no nginya tukara gukesha na inyuĩ mĩbangĩre yanyu nĩ ya kĩroko rĩu mũhana ta andũ a Kenya na ithuĩ twĩ America no tũrĩ bũrũri o ũmwe no mĩrutĩre nĩyo different mĩrutĩre nĩ tofauti koguo kũu nĩ wĩna mĩrũthi ĩigana ũna na maũndũ matiganĩte just about there nĩ kũrĩ mĩrũthi no ta ũrĩa gũgĩtuĩkaga ta fisherman agĩthiĩ gũfishi ũtukũ no nginya ũgĩcoke na thamaki koguo na ithuĩ kũrĩa nĩ tarĩrio iria ritũ rĩu ũkomire thaa cigana ngomire 10:11 that is when I sleep weigua thaa cigana na nĩguo ũnjĩrĩte ũrenda gũka njorua ya kothi weigua thaa cigana na ũkanjĩta hau mamu please mamu wĩtaga andũ arĩa tongua ngarĩkũ haya rĩu wokire thaa cigana njorua itũ ya kothi nĩgetha ũgeithanie na gĩtĩo twĩnyihĩtie ndakinya kwĩũkĩra ndokĩra kĩndũ 11:30 Atiriri mamu ukanywe cai please oya thimo oya mĩkora yaku thimo ngoro ndakinya mandũkareke ndĩ rĩu maici ciana cigũtũtwara nginya kũ gĩthaigaga cai good morning no me Gen Z ndakwĩra 35 and below and 70% of Kenyans about 35 million na rĩu gwoka Gen Z 30 and below is about 20 million na nĩnjũĩ wewe gap ĩyo the gap ya 30 and below kora twĩka 30 and below hey mutigo gĩgĩtũgũrũkia na nĩmũgũrũkie thirikari nĩ mũkũrũ ũguo ndũkĩgeithia Kenya nĩ ngwenda kũmũgeithia harĩa hothe mũrĩ njĩtagwo Samuel Gĩthaiga kana Gĩthaiga wa Cai kũrĩa mĩtandao-inĩ na ni ndakena mũno gũka Kameme FM after a very long time njorua ya kothi thengio mũno na ni ndĩ njorua Ana njorua mũthĩ karibu sana thank you atĩ marĩtwa maku watwĩra nĩ marĩkũ tondũ nĩ njũĩ ũmũthĩ nĩ tũkũhutia background yaku gũthoma gwaku tucoke rĩu tũingĩre ũhoro wa mitambo ĩno ya TikTok niĩ ona nĩ ndaiga nĩ ngũingĩra kũu agĩkorwo mũndũ arokĩra thaa icio na agakorwo sawa rĩ na indo nĩgetha rĩu tuone tũtige gũkorwo twĩna disconnect nĩ hũrĩtwo mũno atĩ ndĩna disconnect ya between millennial and Gen Z ndĩna disconnect ya 35 and below koguo ũmũthĩ nĩ mwagĩũka na representative ũmwe wanyue gũkũ na we shall do it rĩmwe nĩ tũmarehagĩra tũkĩmareheire Tipsy G Tipsy G MCA tricky sana maraiga ciote nĩ akũrũ atĩ nĩ Gen Z arĩa akũrũ te marenda mĩcaca na ĩrĩa ĩrenda gwĩka ũrĩa kwenda very good marĩtwa maku mothe nĩ marĩkũ na karibu sana niĩ njĩtagwo Samuel Ng'ang'a wa Gĩthaiga Ng'ash haiya wĩtagwo Samuel Ng'ang'a niĩ njĩtagwo Samuel Ng'ang'a wa maitũ witũ gwĩtwo atĩa maitũ wĩtagwo Gladys tani wĩtagwo Gladys nĩkĩo arakwĩra nĩ ngũgeithagia ũkarĩ mami ũnjĩ wanjĩrire Gĩthaiga ũyũ ndĩraigua akĩgwĩtwo nĩ wa Kĩrumba rĩ nowe nĩwe tondũ brother yakwa amwĩrire ĩno mĩaco nĩ Sami akiuga ai tiwe ndangĩmenya Kameme ndangĩmenya Kameme ĩni very good atĩ Samuel Ng'ang'a wa Gĩthaiga na rĩu ũgacoka ũgaciarwo nĩ mũtumia ũgwĩtwo Gladys Gladys wa Kariuki Gladys wa Kariuki nake mũthee waku agetwo John Gĩthaiga no acio matikĩrĩ mĩtambo-inĩ ĩno mathikagĩrĩria Kameme acio nĩ marathikĩrĩria acio nĩo customer akwa acio matirĩ na smartphone maikare ũguo very good nĩ ũgũcoka ũthome na wĩ mwana wa kaigana Gĩthaiga witũ ndĩ mwana wa kerĩ but I'm from a polygamous family but from my mom's side they were carry my brother, myself and my sister my brother is bigger than myself then the wagatagate my sister niwe Kĩhinganda koguo wewe wa second born atwaiga mũthee waku Mr Gĩthaiga nĩ watumia igana nĩ watumia ĩrĩ so there is another family mami mũkũrũ na mami the late nĩ erĩga gũtũtiga na rĩu arĩ na ciana ta ithatũ nake so in general we are like six of you very good nĩ akĩhurũkia ũhoro nĩ ũgũthoma Gĩthaiga witũ nĩ ngũthoma ndathiĩ primary cukuru ndaciarirwo haha Kangemi cukuru gũthiĩ gwĩtwo Loreso ndathiĩ Loreso tondũ ciarĩirwo kũ gĩcagi nĩ kũ handũ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kangemi Kangemi mami nĩ wa Mũkũrũ-inĩ
umete Mukuru-ini. Mukuru-ini Nyeri. Riu Kangemi hena gicagi gitagwo Micigwi. Micigwi. Ni Kigeto. Kigeto kihakuhi na Roresho primary. Hau niho ndathie primary ya mbere. Tamba tunyite wega. Mathe umete Mathira. Umete Mukuru-ini. Yes. Kuria kwa mundu gwitwo Kagucia. Mukuru-ini. Nake muthene waku. Muthene wa Naikuru. Na wa Naikuru. Kundu gwitagwo Barnabas. Magioka riu mageseto Kangemi. Kuu gicagi. Micigwi. Micigwi. Maritwa ma Nairobi ni maringiha Micigwi. Na hindi mararuta wira uri kwa ciari. Mami endagia thoko. Baba nake arutaga ni athomete kothi ya kurugaruga. Arugaga. Ibarua haha na pare. And through the course alikuwa amefanya vitu kama German language. Kwa hiyo thutha-ini atuikire mwalimu wa gufundithia German na French. Yes. Very good. Riu ni waingira cukuru wa Roresho. Naingira Roresho. Koguo na gutire na mathina maguthoma. The first few years. No ririkane de ghetto. Na haria ghetto ni kuria you grow very hard. You're hardened. Riu hau mami akiona de class 5 ni ngura. Akijikia Kinangofu. Githi Kinangofu. Githi kundu Kinangofu boarding. Cukuru wetagwo Engineer Primary. Engineer Kinangop Pride Academy. Kinangop Pride Academy iharia engineer. Na ni guthoma. Ni guthoma nginya class 8. Ni kuhetoka. Ni guhituka. Aya. Na ngagia kindu ta 352. 352 not too bad. Not too bad. Out of 500. Out of 500. Ni nguthie cukuru witagwo Kahuho. Na uthurite iriko uthurite cukuru uriku? Ni nguthurite Jamhuri of Evangelical. Ririkana ndiekire class 8 kuria engineer. Hindi iyo tweragwo wekira na guku Nairobi, you are likely to be upgraded kidogo max. Koguo kuria ni wambukire kigeranio na guku. Riu ri ndacagure cukuru ciaku na guku cia Nairobi. Tondu wathomera Kinangofu guka gwikira kigeranio ku na guku Nairobi handu hetagwo Akiba. Riu athurite cukuru cia na guku. Ugithure riko na riko? Jamhuri of Evangelical. Na ndiraririkana wega no ndetirwo Jamhuri High School. Ino ihaha Ngara. Haiya mathe akirega. Haiya kiuga guku ni kumucokia Micigwi ringi. Tondu ndari ama hard person. Wari kichwa ngumu muno. Ona ngitwaro engineer ni kura ndoraga. Ni ndatwikite mundu very naughty. Ni kuria ghetto. Riu mathe uga ni kumucokia Jamhuri ni kumucokia haha ri. Ni undu wa Nairobi ri. Kidwara Kahuho haria Zambezi. Kahuho Uhuru High School. Cukuru ari mwega muno. Gwikara miaka 2. Njoke ndwike noti. Ni uratwika noti in what manner? I'm an activist. Riu kuria ni ngucokeria mwalimu uguo. Ni uregani. Ndi form 2 ndi muregani fiu. Ni ngucukanirwo. Ndĩrenda gũbanga kũgoma. Gĩthaiga ingatwo. Ndi form 2. Mweri wa gatandatũ. Nimefukuzwa Kahuho. Ndacoka muciĩ ngira mathi githomo tike. Tithirari. Gikiregera hau. Riu ndarega hau mweri wa gatandatũ ri. Nguikara kutoka September, kutoka July. July to after that term ndiathire. After December hau ri. Haria getu haria riu mathe ikaraga ri. Mathe ni athamite Micigwi nginya agikara ha Kangemi handu hetagwo Shanti. Agabeca makirituha. My sister was also going now the uria wi thutha athia form 1. Ngira mathe ni nguthoma ringi. Ni nguthii na mbere na cukuru. Mathe akinjira ni wanana muno ndigugwethera cukuru. Wenda kwiyethera cukuru. We wiyethere. Umagara ukeyethere. Haiya. Nitukugeria tukurihire. By then my dad is working at a private secondary school around Kangemi. Still a languages teacher. Arathomithia Kijerumani. Ni nguma Kangemi. Na thie ngethe cukuru. Riu mathe ndarakiuga ndirathi gwetha cukuru form 3 now new year. Na ndirathi gwetha around because nimekaa 2 months gutire cukuru mwega ungijoya generally. Ni nguthi uguo ngathie nginya Limuru. Ngarugama cukuru itagwo Genia High School. Ngaingira na confidence. Ukauga atia? Ngera principal. I did KCP. Got 352. Never admitted to form 1. Nataka form 1. That is how determined I am. Ndathi ndauga ndrenda form 1. Na mathi ndoi ndi mundu wa form 3.
ajui kitu yoyote and akona msichana anapeleka form 1 Uthiru Girls amutwaraga Murang'a ndaramenya riu ni njoke ndimuonie marua ma form 1 tondu kuria mwalimu augire oh my god 350 na ndwathire form 1 haya uka kogo ndamahenia kuria na hena ni muci ndoka ndahena ni muci na ndera mam ndera gucoka form 1 mama ranjira kegurukaga bia ciumeku na thaisho twigeto mami endagia thoko. Oh no. Dad is not unajua ni wa familia mbili. So as akaini sisi ndeka na ithio na hanini ekara kuria kogo na ithui ona pocket money ria ndarika huho ayaga meri. Kogo you can imagine kumwambia kulipia shule around 40,000 haiwezekani. Leo mathe maki gira mathe determined I am na akimenya I'm very determined no uria ndimu nanu no uria ndimu hard kichwa ngumi kuregana no mathe ni amenyaga I'm very determined. Yes. And mom, thank you so much. She died with me. Wow. Akiuga twara Monica sukuru akimunengera baba Monica kimira we mutware u ni wakwa. I'll do everything. Wow. Mathe agithia kiaruni. Wow. Ngikiongenia aya athie ngenia kira mwalimu uyu wakwa ndiiriga kumutwara sukuru uyu wakwa ndendagia thoko arikire class 8 agithie gicagi kukurithia mukenyitanira na magwari tukinyitanira githie gathie ngenia of course ni ugothoma guthoma wega muno muno koguo remi uria uma naguo ni wathira ni wathira tondu ndona ni wana ciana nä iraigua tondu nä njå rä u kwanza rä u ta kå rä a Karori Boys rä u acio nä o tå renda mambe maigua å remi ndå rä haga ndona ni wana no menye ngoma ni muru ndathoma ndakinya form 2 o haria o mweri uria wa gatandatu suspension ya mbere yaki ya ngenia rä u nä kä weka nä twagoma arafu nä twanana piu we have become terrible things. Yes. Tumefukuzwa suspension ya kwanza toinuka ri andu hakuhi twendire tugicoka ni uria mundu macokaga andu eri mundu na muciari bako kauga kwa principal kerwo confess riu ni ndia confessete no riria ndaingatirwo suspension ri wiki igiri ri ndathite kanitha ngihoerwo ni mundu muhunjia kanitha itoi ngihoerwo ni muhunjia na makinjira nyandike kanyamu jere mwathani mahitia makwa ni confess. When I went to school I didn't know I have the paper. I dropped it at the reception nikaingia kwa principal na mama tuka kesi ni degete fiyo actually I'm the ring leader so there is no way na confess anything nakata o hideyo dean of studies akigira rakaratathi akiariria principal kahora akimunengera principal akijulia akiuria mathe ni gaka mathe akijira doi ni ngiuria ni gaka that is how I got saved from that expulsion. Over 20 of them got expelled. Wewe ukihonokio dari suku dari kwanza form 1 wa mundu wetagwo Moya David moyo oyo winaga niwe wari mbere yakwa chati ali mukuru kungira ndikana ni ndacokerete no wacokera kuma form 3 to form 1 no niwe wandaraga riu niwe wari my form 5 my form 2 yes nikaseviwa hapo nikaokoka form 2 form 3 gikinya form 1 term 1 githege gatwongenia nikasindikana uraigua okuribeo I'm a rebel. Niki kirakugia na Kenya kwali shukuru ya Catholic. Very disciplinary. Disciplinarian ni kwa huragwo twahuragwo kinya ni prefect rimwe. And mimi I'm not that kind of a person. I was very crazy on it. So I was always ndabishanaga muno kuna higo ginya ndabishana ginya thigari cioka cukuru. Ni nguga ni nguyuraga. Na ni kuyoraga na mwalimu akauga uyu ndagukoma guku gatwarwo Bibilioni police station mathe agetwo tugoka na sukuru na borithi na wazee wa kijiji thina wiku kesi nene muno yani ndari mu rebellious thina ti sukuru kiundu kiu thina ti sukuru thina niwe ni mimi haya he anake magukuigua amwe mekere midterm. In fact, I think the schools started going in midterm yesterday, today, na rucio, akina Limurugaz na aria angi. Mundu wothe ora rebel. Uhoro cio ni urihaga? Ndurihaga. Thaici ungicoka cukuru no urute wana ucio? Ndingiruta wana ucio. Wow, I love that. Because it is only 2 years and then you'll achieve a whole lot more. Because whatever I missed in those 2 years, I still regret so many years later. I still did not achieve it. So those 2 years of hardcore, because I really wanted to be a lawyer. I wanted to argue. I wish I schooled well, became a lawyer, and argue now in court. Hadu hakunywa sai. Gayu kuria. I love that. Wow. It was worth it. Okay. Wewe mundu cio raraiga.
Takuda mai mai masufa. Ede gioka. Oyo sai wakwa ningekira kamucere. Nigucoka gacoka. Wow. Nwanyita mundu ucio urenga. Ni wana. Ndure marihi ni onani ni uria ndiriraga ma. Riu twaremagia andu. Wenda gutwika wakiri. Ugi orume ucio. Riu aurutire at the wrong time, at the wrong place to the wrong people. Na digutigira hau ndaigatwo genia. My mom said I'm done. Kuria baba athomithagia primary school secondary we had day school Kagemi gathie kuo your father is there ataku control ako mwalimu wa secondary by then I was actually elected ndi mwanasiasa vibrant I got there 3 weeks nishachaguliwa library captain because niliingia kama elections zinafanywa na we chopi ni urathoma na de chopi na nijui kwariria andu ndamaririe guo 1 2 3 gishaguro prefect Chimasta, the real tea is here now. I'm telling you. Gishaguro prefect. Na fafa na hidio day department ya education and my father is also a librarian in the same school, head of library. So I'm working under him directly. So definitely mama akasema that is a good positioning. Oge hadafu. Ni ukoge hadafu. Na kiongo. Do weka kiria. I still rebelled. I still got expelled in the same school my father is teaching. Ko embarrass muthema. That one was so bad that hata niliandikiwa barua kwa DEO wa Westlands. Ule wali wa shukuru tondu thio twandamanaga hindi tugathi kwa DEO. Tunapigwa. Uguo. And it's a private school. Tugatuma Ministry of Education gathi hau. Tugathi ku fafa ndiraririkana kuhingo etitwo ati your son is in discipline. We need the parent. Yes. Okira kiwa itai mami. Mami yetu akiuga ithaiga ndakomaga gwakwa. Wadaikara guko. No aje guikanirio. Kwa my friends na uko. And mom does not even know where I stay. And now they agreed with dad because we don't know where Githaiga stays. Aikaraga ku. Fatani okage cukuru. Yari ndari muremi nginya makuga reke tumutindike arikie. Now it has also to affect my education so hard, my results. Lidikana degene dagiaga A. Kahuo dari mwana mugi. Yes. Now I am playing with D. How? Ta chemistry ni dagiaga 01. Ni adio ikana dana ya kidu chemistry. Oh no. Kuma hauli uguthi uguo akiba gigatwo giuma ringi githi kuru guku fara gitwika riu ndigikara mucie. I became a street boy. Gitwika something else different. Abotige. Riu shukuru githomo ne kiarema riu. Kiaremera form 3. Oh no. Na ndauma. And I've gone home. My sister is also in form 3, remember? Yeah. My sister is also an activist like I am. Oh. Kogo on the other hand, she's also in I guess her second school. Second school. Look, Mother, this is too much for her. Oh, you mama. And I'm the big brother. Na nini mwanake, what is the best thing to do? Mweherere. Tondu muraikara single room, mwegeto, timuguda kwanyu, Mother ni thoko endagia, ndari kindu, baba ni anogire. You know, akona familia ingine anashughulikia, kuna watoto wengine wadogo. It was like Githaiga jile. Ukiumira fara? Ni giumira giuga reki tutikome na Monica. Monica atigwo, ni jeke atia? Ni nyumire. Riu uguthie ku? Gumira thi fara. Ni kuku gijui. Na ndi wa form 3. Na jika ya Kagemi. Yes. You know, I've hustled a little bit. I know the streets. I go to the barabara. I go and become something else. I stayed there for around 4 months. Mieri ina. Urakoma ku? Gakoma kwa mudu. A friend of mine, you stay there for like 2 days, but eventually went to the streets kabisa. Proper. Because I became a muzigo to everybody. Na Nairobi sasa chokosh sasa. Yes, na Nairobi dogi tuika murigo kwi mundu. Everybody goko kila kidu ni kugura ginya nyeni ginya nyanya ginya do. So nobody will feed you. I became a chokosh. Proper. A proper chokosh. Ni ukugushia guru. Exactly, later on. I did not do it the first time. After 4 months, I came to sasa kwa Gikuyu thutha wa mieri ina githungu kiega no ina githungu kiega thutha wa mieri ina ana torora kiwa gituika chokora ri ndatuika chokora fiyo na ndaikara bara mieri ina 5 uguo uroika ndari mwana mugi ndiari mukiguo na ndagia ndi ni IQ ni kiongo giki kiraruga giki ni kuhiga kiongo kiraruga but I'm very I'm something ona shukrani ranjira iwe wece urijikuta njuku wekorire atia wokire atia guku koguo na thini wako ndireira guku ti gwitu I'm supposed to get out of this place na ndrafa goria gagi get out of this place 3-4 months later nyogo shoka gikora I'm living positively
Urwarire? Ni ndwarire mũrimũ wa mũkingo bara. Kawanjirie nginya gukoma na Ni ngomire na andũ. Ni hurire umaraya. Ni hurire umaraya, ni ndiendie bara, ni njikire atia. I did everything to survive. We shokora njaganu. Jukura njaganu. Everything, every occupation ngagana. Gutiri undu Shukura iria ingĩ kirogota mashuma na mishumari. Wewe umaraya. Ndathi umaraya. Ni ndagia mũkingo 4 months later. Nigira, I'm 17, I'm 18. I'm heading to 18 years. Jehovah. Mom doesn't know. Nobody knows. Gira, I'm done. Wamenyeria tene warwara. Twekire uguo kukigia na bara. Twaikaraga Westradi. Haha, Sarit kuna bridge hapo. Hali ya darasa-ini. Hapo chini hau niho twaikaraga. Kwari na UNHCR mwena uyu ungi. Na riu twendaga guikara hau tondu andu a UNHCR moka. Na nimokaga na tuirio magatuhe. Aria marehaga refugees magatuhe irio riu twaikaraga hau. Ta magogo metereire aria moke athungu. Tando iria ciaria na Naivasha. Shukura ni twarwaga muno bara. Ni twaruire. Ungirora haha ni ndihitio. Ritho-ini. Riu ringi umio ngihiana atia. Ndihitio uru muno. Na riu ndiguthi thibitari. Tondu na no ndina gikofiu hana shukura. Na riu shukura ri. Ndungithi thibitari mundu akinyaga haria gate ni ukorio wa thiku. Riu hau niho nderirwo ni mundu nigu gutwara clinic private kurorwo ritho riu. Nitirahona na ni ribu fiu ndrona. Na mikatwa hata sina tetanus. Hau niho ndathire thibitari. Na ndathi thibitari ri. Nona in the process of go treat you. Ngirwo it's good you know you are status of the mokira kitu. Ndathiite kurorwo ritho. Ndaumire na mũkingo 4 months later. Yeah. Hau niho ngukorera mũkingo wakwa. Give up ni maisa tondu ndaheo dawa maburugutu macio. Ndahe burugutu ringi muria atiriri aranjira ndiirio ndicige wega ndicisto wega ngaria wega ngokira ngaria aikorwo ndiranywa themwe rucio themwe ngimuria ndiri na gwa gukoma nguria ki ngunyuira ku guku ndirahurwo ARV guku ndirahurwo ri gucisto ku guciga ha. That was how I got there. Tajira terere githaiga. Yes. Riu ni ucoke mucii. Ndigucoka mucii. I give up on life. I decide I don't ni kwaja dairite. I'll not get to 21. Ogo nigo dairite. So what do I do? Hau niho ndaingirire riu kaguru. Nona kaka hope kare ndari nako ati ni ngeruta haha. Ati goko ti gwaku. Ngeruta ngiuga enough. Ngiambia kunywa kaguru. Kaguru ndanywa niki tondu ndrona gibao na ni ndirenda kuhuna. Na ni ngwenda kugucia kinyamu giakwa. Kiraiko. Na kiraiko kira uma 10 kiria kiuru riu kiria gitagwo tigago kigweta. Digo kigweta kiu. Kiria urarogota street ni. Rokoroko kiu ni 10 kana ki. Na riu 10 ri ringi ni nguria. Na riu kaguru wanyua ri ni ukuhuna the whole day. Oi mwana. Riu no nginya ngahuna. So wokira kiroko ri ngira nguru ya 10. We huhiria nguru wega ri ukahuna. No urarega kuria mandathi niki na cai. Mandathi utokihuna muthenya mugima wa kirumba witu. Koguo nguru ukuhuna the whole day. Yes, utani the whole day. Hata ukiekewa kachupe na toshana hivi, wagucia ri ni ukugucia ringi wina kohaha. That is what I became. I became that for several times. A friend of mine saw me later on. Ni akunyona fara. Ni uranywa dawa. Ndikunywa dawa kwa mwaka mugima na nuthu. Ni ndarega dawa fiu. Ni ndarwara ndagia kindu gitagwo Happy Zoster mundu ina mukingo ndanywaga dawa ni arwaraga akarwara ku ni kugia very different signs ni ndarwaria kindu gitagwo Happy Zoster something very very painful ihanaga tari smallpox ira chicken pox ikuraga handu hamwe riu yakwa yakurire haha kinyamu kinene haha kinyamu kinene tari guoko big enough to look like a hand na ti guoko ni thundo cinyitanite uguo cina ironda na ungigerio tureka muoguo ukuigwa ruo ugaragare na watura kamwe ugakuria ingi. It was very painful, the worst experience of my life. Pain atireto Happy do itagwo Zoster. Happy Zoster. Happy Zoster. Yes, something very common with people living with HIV na ndiamenyaga. Urakemenya na no igwe ni nguru uranywa. Ndiranywa nguru ona ni kiogo giakwa ni kiugire ndiri mukingo na hau ndeherire since 2 years ago 1.5 years almost 2 years na hapo nikondokea. Arafu now I grow this thing I start now living like a person in pain. Ona igikoma fala ndrakoma na mwena umwe
a guy called Richard Richie tumetaga Richie ni anyonire na akijuria rimwe wewe ni Samuel uyu Richie twali nake Fara Street like 1.5 years ago haria Westlands akijuria kesa mugwathire atia na ningi muria ka Richie gwathire atia tondu ukiri mutheru na ni hana you know nginya njwire ni kurire akijira niki gwathire na mbere ngimwira 1 2 3 ndagire giki ndi murwaru ni kwaja damu I opened up because I was suffering I told him Richie kama unaweza nipeleka kwa hospitali ninunulie tu dawa kwa chemist nipate kitu ya kupaka ni uchungu what a painkiller Richie kidora kijira githaiga ukagutware handu I'll take you to a clinic yes they will enroll you to ARVs todo Richie later on I came to realize is a social worker atuikire social worker wagutuika ni arateithia andu aria mathiaga micini guteithiriria andu kogo ni maundu ma dawa na andu akijira ukagutware clinic ni ndathi clinic ndagitari akinyona akijuria wa akijira ni ukwambia kunywa dawa tondu warega kunywa dawa it will get worse na wherever you are heading ni ndahenirie na nikio ni tahenagia andu manjirire githaiga ha urorete hau uretigira tondu ni ndamire my worst fear ni gukua tondu mami angikauga ndagithire ku ni gukua akijira hau uretigira niho guthie na warega ndenda gukua mundu ucio ne street no hararirikana mami wao ni ukunywa ki dawa unywe dawa hau niho ndamuririe kiuria kiria ndoririe 2 years ago ndiranywa dawa ndeki na kunywa dawa ni kule nini yes akijira githaiga is a private clinic and we have ni tunywaga cai guku thainya na tondu komaga falali na tuko tuhinguraga thaa 2 wethiaga ugoka guku thaa 2 kiroko ugakoma guku yes ugatinda guku muthenya mugima we have a lounge for our guests I will tell ndagitari akijira I will tell the staff that lounge is meant for you uri komaga ku kuni ko ndathire ru kuni ko ndambire gukomaga clinic na go sai wa thaa 4 wa staff ri ngaheroha hau nigukiaga kunywa dawa ni ukunywa o thaa 4 ndagitari ako karonja kanjira githaiga masaa yako ya dawa imefika hau niho ndambiriria dawa and that is how I started living in that clinic kidogo they enrolled me to become a social worker Leu garuta wira thibitari wa kwariria imwana inini wira wa kunywa dawa and that is what I do until today tiga USA diragithirire hau niho ndarutaga ugituika enrolled ngiambia kunywa dawa thutha wa mieri 5-6 even the clinic noted this guy is something special ni mugi ni akuhota gufundithia the young people living with HIV ngiambia kuhingura social groups ngiambia kumarehe together ngiambia ku form groups even I came out publicly social media I started reaching out to social media people ngiambia kukosa ku reach young people gabagia ku reach ginya the old people ginya ki and that is how I started growing I even came in TikTok I became a HIV activist kahora that way tugiko how TikTok is on the other side iyo ni uri tutigira miruthi riu turi o haha tanjira atiriri tombe turugitha kana ni uguthoma githungu giki ugukinyita ni gucoka shukuru wa Kirush I did not do form 4 nimepata pale pa kukula na kufanya nini halia ndatiga fafa shukuru agifundithia shukuru ucio wao ni dauma ni gucoka Kangemi shukuru itagwo Ananda Manga riu no raguthomithia ndethomithia haya na mam ni andaithiriria na we social worker na social worker ni uraruta wira thibitari so I'm able to pay my 2-3,000 kule social worker I'm paid 5,000 shillings yes mom is also supporting me I am learning with a lot of difficulties na ni uranywa dawa ciaku ni dranywa dawa I'm an adult nakuja one day nakosa one day I'm 19 or 19-20 years I have to do my form 4 with my D minor I still got to do my form 4 later on riu wagire ki D minor niki kidagiaga ndagire D minor direga kugira certificate iyo no ndekire form 4 igikenda gutuika mubunge ri yakwa tifiki yakwa gamoni haria ndekire ni ngagira ku cukuru haria Kangemi handu ugithi ku Kawangware itagwa Ananda Manga wethomithia na wagia D minor there wagia D minor there yakwa na ni njega gukira na technical courses ugugika yes because I thought now this one I can use it even to elevate myself
Ndagia ndima inari huku ndi social worker ri na ndraria uhoro uyu na kiri. You know, I've started also conquering the world of HIV. Yeah. I started going to meetings. Yes. Red Cross calls me. They want to empower me to become a navigator. They want to make me a paralegal. Paralegal ni kuga atia? Paralegal ni gufundithia andu a community uhoro wa watho. Yes. Ni ngoragwo chap. You have a right to this, you have a right to this. Red Cross makadora marindi, mweri mugima, training. I became something else, an expert. Nitirau. No di to nayo. Di to nayo. Riu ni wirire mamu anyu ni urwarire mukingo. Ndimwirite hata size je mwambia alilana through social media, I guess. Tutire twari icio. Kai wa matuini ngai watumia. Na ni joni mwendete muno mami ngamwenda piyo na twari nake kiroko. Amwira atia? Dinamwira ndiroka. No hau. My brothers, my sister, all of them, they are listening, so hau. Na soso wanyu. Na soso. Aleo nyiri ni ngoda kumugeithia muno. Ndi mwirire thaici marathikiriria othe. Na radio itu imwe icagi gitu gukuru-ini. Kamenda muno. Oi ngai wakwa. Kai. Turukirugia itha tugicokereria tukigwa riri. He, icio hakiri ciaku ni kwenda gutuika busy. Wewe anake aria meitaga. We moge. She busy na cai. Nona ndirakoma. Ngai. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Tumefurahi kwa maana nyinyi wa Masai mmekubali kusemehea gavana wetu Kahiga. Tuna invoice umete shilingi ngiri 20 gathie ngiri 85. Tuna invoice umete ngiri 20 gathie ngiri 45. Kimanwa icungwa eno ndo personal neno ndo we mwene aramenya uria guo atarenda akenya mamenye. Hakonde murakaru muno ni maheni maria tuhenetio kwa miaka. Raisins ihaicete na maitata mere. Peru izo ndo saruni ni tuhuthagira mai na mai makanjo tutire. Oma weigiririku no shaba. Motungata thibitarĩ-inĩ cia matũra kũrũgamia motungata ma ũrigiti kũrĩ ahũthĩri a mũtaratara wa SHA na mũmbunge wa Juja kwĩrisha gũikio ngono rita rĩa kerĩ. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho, ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place, Kijabe Street, gorofa ya mbere. Njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Ngwatanĩro ya thibitarĩ cia andũ kĩũmbe rungu rwa mũngano wa Rufa guothe bũrũri-inĩ nĩyanĩrĩire kũrũgamia motungata ma ũrigiti rungu rwa mũtaratara wa SHA thibitarĩ-inĩ icio. Marauga kwambĩrĩria mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte, arwaru othe arĩa marahũthĩra mũtaratara ũcio matikamũkĩra motungata kũrũmĩrĩra kĩhĩri kĩa mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire mũbango ũcio wa Social Health Authority, hamwe na mĩhĩnga ĩrĩa magwetete nĩ thirikari kwaga kũrĩha mathirĩ ma tene rungu rwa mũtaratara mũkũrũ wa NHIF makĩria ma ciringi bilioni 30. Two very important things. One, there must be a clear commitment and a clear plan to settle NHIF arrears. We had the Cabinet Secretary for Treasury saying they have looked at pending bills worth 260 billion. They are going to pay claims less than 10 million. This is what we are asking the Cabinet Secretary of Treasury. We know that the Ministry of Health has been lobbying you for a long time to put money aside for NHIF bills. We want to note that the Cabinet Secretary for the Treasury will be responsible for those patients who will miss care starting Monday because they have shown no goodwill at all to release the 30 billion shillings that was owed to NHIF. Itua rĩrĩ rĩa gũcũngĩrĩria arwaru arĩa mabataraga motungata ma mahinda kwa mahinda kũgirĩka makĩria na arutani, maabitha a borithi hamwe na a Kenya a ikĩro ciothe nĩo makũhutio nĩ itua rĩrĩ. Reimbursement mechanism. It is not possible to provide care at 75 shillings, surely. When you are taxing Kenyans at 2.75%, when we know that the average premium is now 900 shillings for the informal sector, how do you explain paying 75 shillings for a diabetic patient, a hypertensive patient? We know that our dialysis centers are collapsing under the burden of NHIF claims. It will be tragic that from Monday, you would expect dialysis patients to start going back to their pockets. This is not the situation we've wanted. We want to protect the sector. Mũmbunge wa Juja George Koimbũri nĩ etharĩte akuĩtwo na nduthi kuma igoti-inĩ rĩa Kiambu thutha wa gũkunyĩrwo ciĩgiĩ itanya rĩa kũmũikia ngono o rĩngĩ. Ethara rĩrĩa mawakiri ake makwaragia na andĩki a mohoro
thutha wa mucirithania wa igoti riu kumurekereria atagucenjia mwerekera uria araheanite muthenya wa ira wa kumurekereria na mbeca baribari ciringi 200,000 ihiti-ini ria mugwanja riria riratumurite ndereti hiu gatagati-ini ka mawakiri ake na mwena wa thitango. Mucirithania Mwanamkuu Sudi augite ati akaheana mwerekera wigi ihitia riu kiumia giukite tariki 25. Nasema kwamba walikuwa wanataka kukamata tena Bwana Koimburi baada ya kuachiliwa na mahakama kwa dhamana. Basi tulipotoka pale nje siku ya leo, tulipomaliza mahakama, wakili waliweza kuhutubia vyombo vya habari, na punde tu tulipomaliza kuhutubia vyombo vya habari, kulikuja wanaume ambao ni wa kiungo kikubwa sana, wakiwa na nguo za civilian ama za nyumbani, na wakajaribu kumshika Mheshimiwa Koimburi tena. Hatukujua kwamba kama hao ni maafisa wa polisi, ile tu tuliona kwamba wanataka kumsukuma na kumshika. Yuko salama. Wananchi watukufu ambao wanaamini sheria wameweza kuprotect na yuko salama. Ucio ni umwe wa mawakiri a mubunge ucio wa Juja Ndegwa Njiro. Tugithie riboti-ini ingi, kamiti ya kwandika wira arutani ya TSC ihinda-ini riri iri na giikaro na kamiti ya bunge igie githomo. Giikaro kiria ni gia kwaririria mabataro ngurani ma kimbeca maria marabatara gukinyanirio itanya-ini ria kugacirithia uruti wa wira wa arutani. Hamwe na maria maririirio ni kwambatirio ngathi kwa arutani, namba ya arutani eru aria marabatarania hamwe na thikimu ya motungata ma urigitani kuri arutani gatagati-ini ka maundu mangi. Kwa ihinda riri mwandiki munene ministry-ini ya githomo Dr. Belio Kipsang niwe wakorwo wekinyia kamiti-ini ino, na gikaro giki githagathagitwo o riri mihango ya guthondeka bajeti ya mwaka ukite wa kigina irathie na mbere. Na tukihugukira riboti ingĩ nĩ atĩ wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ hamwe na ya inspector munene wa borithi nĩ ibatie gũtarĩria a Kenya mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩguo kũhĩtana na ciĩko cia njũragano hamwe na cia ũnyitani wa mĩgwate. Mũtongoria wa kĩama kĩa mawakiri LSK Faith Odhiambo arauga macira maingĩ marĩa marakuruhania ciĩko icio matirarũmanĩrĩrwo namo, agĩkinyĩrĩria atĩ kwagĩrwo kĩene kwa macira macio ni kumemenda ihoto cia andu a mĩciĩ ya aria moragitwo kana makanyitwo mĩgwate. And I think part and parcel of his responsibilities should be taking up some of these cases strongly, not just the kind of force that we see keeps on being meted against protesters. But the question is, what measures are being set in place because of the scores of killings? We saw a statement from Federation of Women Lawyers with regards to the various number of women that have been killed, and these cases have not been resolved to date. Na muthia ni ati mihango ya ungania wa mawoni ma muingi megie miako guku kaunti-ini ya Nairobi ni ingirire muthenya wa gatatu umuthi. Kamiti igie mibango ya waki kaunti-ini ya Nairobi iretongoragio ni MCA wa Kitisuru niwe Alvin Palapala niwe ratabarira cikaro ici iria ciambiririe muthenya wa keri kiumia giki na iratabanio nyitaniri-ini na thirikari ya kaunti ya Nairobi. Umuthi ikundi cia aikari iria ikurikanaga ta Residents Association nicio iraheana mawoni mao thutha wa ikundi cia ene kandarathi hamwe na anyiti itemi angĩ aria ni hamwe na mainjinia o hamwe na maabitha kuma rũhonge-inĩ rwa ũcori wa nyũmba na abangi a mataũni kuheana mawoni mao. Nĩngũcokereria na mohoro mangĩ wona cihanda wega thaa 8 cia mĩaraho. Njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Wangui, thank you. Uikirio mahiga maragambata maria ma hindi ya rau riu wega riri ndina mone cai riu ndaramaka ena rumiririo rumuno Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Right, thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kĩrũmba. Yes, na nĩgetwo chef gathemba the team Jacinta Karaja, I hope nitajikubali like Githaiga. It takes a hand to support another, just like Diakitari said yesterday. Out to the friend.
All right, sawa, asante, atajikubali na kuri nitukumenya angegakinya kwitikira na akari uguo akinyite ku. Twina Githaiga ti master no muthenya wa muthe twina Samuel Ng'ang'a na kiria ni ndirathoma tondu no nginya ukarora uhoro wa guthoma na ni Jonas Tieho na ni ndakorwo ndakwira ati Kenya, in Kenya's population, yes, 70% ya Kenya ni youth 35 years and below. Ko turari uhoro wa about 35 million. Yes, 35 million. Leo wacoka woka leo age ya Githaiga guharuruka. Na nona agerire maundu gutukira nginya ithuĩ rĩu. Ona ndirora na kanua. They about 20 million. Yes. You cannot ignore those people na nĩtũkũgĩa na session ga gukorwo tũgĩthiĩ mwena ũcio. No mbere ĩyo rĩ. Ate ndito ya horera mundu gwitwo Ng'ang'a, reke tugwite Ng'ang'a nigetha matikambe kumenya niwe na wina thauti ya kameme. Ndweciragia horo wa media ni ndari na andũ a media no aregani. At one point ndaugaga I want to be a journalist. Ni ndarutaga journalism di high school. Ni ndathomaga to news turia twa high school. But now umuthi ndikire journalist wa cai. Koguo ndikire o haria ndenora muno eni tajira atiriri riu no ajia guthie ma training orio kuria we social worker na githomo giaku kia D-minor ni warikia riu warikia D-minor no wamegia mwaka uriku? Dagia 2017, just the other day. Yes. Oh, our young brother. 2017 is when I did. Yeah, remember I did my KCP in 2011. I did my KCP. Koro hale ndacokire gicoka ringi uguo. Tajira tiriri riu no wajia guthie training ni uguthoma he kothi ingi uguthoma kana riu kwanjiririo ma training ni ugucoka uthie cukuru reta? Ndigucoka cukuru cukuru wa the normal technical schools. Yes. However, I empower myself using the trainings. Yes. Nigutwika I'll grow in ranks pale kwa social worker. Nigutwika peer educator only. I'll become like a project manager. So through the experience and everything I become Korea kwa NGOs mostly they rely on experience. Yes. You can be able to make reports, you can do what any. Uthi ukurite kogo nigukurira Korea as an activist. Yes. And now I'm a national HIV activist. Never go back to diashokire shukuru. Na githungu gukinyita ogu atia kana ni guthima training maya no na ma training maguthiaga na bunge na Ministry of Health na do muga trainwo mugekwatia you know, like I went back to English class. Yes. No nyendete kwaria githungu tondu ndetigirite muntu muno ndi kuria Kinango Pride Academy kuni ko ndambiririe kwaria githungu engineer kuni ko mafundithirie githungu giakwa ona ngigia D. I was very good in talking English, but very bad in English paper. Yes. Now I grew up gimenya githungu guo ngingirana nakio na huko ma training ngikuria and that is also where I got a lot of this knowledge I speak about in matters HIV. Ugithie we wathie mwena wa HIV proper ni witikirire ni ugiaga stress kwiri mwe wikaraga okerira? Ni ndaikara miaka teta twina when I was in that stage, and that is a stage that I struggled a lot with. Iyo ni stage iriku? Stage ya kuishokia. Even if unajikubali rimwe nitwiraga andu nyua idawa ikai atia but wahiga murango ucio wa kirumba waririkana nicio ranyua riwe na niguikoragwo nene ukanyuiga guita ukigwa teracoka guku iguru ukaigwa torarira ndariraga muno. I cried for almost 3 years continuously. Ni ukugia depression? I don't want to say I got depression, but I was in a bad state. Not adomati amenyaga. Tondu guku jari I'm expected from my job. I'm a case navigator. Ndugamagirira anake aria maikaga na mukingo. Uko nja I'm expected to show the best example. But they don't know what I have is the knowledge, not the strength. Botige getunyite na twarige ko tondu atumia ni atumia marerire genzi ni giukire nyingi guku nginya online mamokire makiri na aria maratuthikiriria ni kuna navigate ni guthi shosho wa bushi matira igua ona shosho wa nyunda raigua kuria kuna navigate ni process iria gucagura kwa mundu wa itura anyite andu guoko atiri wakirumbe haha agikoma ndima milioni na mamilioni no makariganirwo ni kuri muthoni onake ni ari githina giake ona ni ndi stress riu we ni unyitire andu
no ramonio rego kunyuo dawa na nduri na hinya ucio gathi social media ngamera manyue gathi guku kungi twikara na cikaro-ini ngamahe nginya counseling ngamera no nginya uri nyua no nginya menywe themwe yakwa ya kinyari ngaigwa ndarega ugo niguo ndahanaga ndaturaga ndiraga ni ukunywa to ni uramenya ni ugukua no ni uranyukiriraga. I had a very hard time until I became now fully acceptance, and that is what how niho wakoragwo na thina muno na ndo ingi gukinya kwiitikira nikio raigwa andu makiuga kaba ndiitikire ta githaiga no maugaga ndiitikirite ni kunyona online no matiui deep down weetikira thutha wa miaka igana ndiitikira juzi I cried ugiuria andu a TikTok ndariraga muno hingo ciakwa cia mbere TikTok o muthenya ndariraga video ciakwa ndamenyeka na githaiga ni undu wa kurira ndariraga o muthenya nginywa dawa. Ni ukuhoya ni ukwendana na Ngai? Ni nguhoya muno ningi ni gukinya handu na I give up. Hede yo riu ura struggle. Yes. You to have challenges. Yes. Because remember na no wega tunyite to nginya ukoro urathi challenge ya kiria ararwa nakio ni rugano rwa githaiga no ukoro wina challenge ya besha wina cancer ni family issues ni wira utari na wi muthomu ndwari na D-maina ta ya githaiga urarigwo wari na A o mundu ena challenge yake riu turenda kuigua atiriri shock ya kuingira absorbers na struggles you know he mundu wi hau thaici haria mari we mutumia uranjira ati ni muthuri murata wako ndikumugweta muno marare biopsy na maundu matiganite na riu ni maheo iratathi ria kuga mutumia ucio ena cancer stage 3 na ndokamake my friend ne tukunyitanira muno riu ararigwo atiriri mwanake ucio ni kioroiga uyu no riu ni akuigwa moritu mandi nayo na what have you ici riu ni mathina moritu maria wagerera ati mundu ni aroiga ngohie na tagithaiga no ndaramenya kiria we ogereire koguo that is how I regretted that time. Plus I also regretted a lot of things. I also regret ugo nyambirie kuga ni regret akaido nyingi muno takurema cukuru ni waje gwicokia tondu ingiathomire wega ni ndigua Ngai ndaheire kanya ni ndathomire with one of the finest brains around andu aria twathomire nao ndamarora around they are really nice, they are really doing good na ndamenyaga cukuru ucio ndari na chance ya kugia kiria indenda gukorwo tathikahora ni urahiuha ngithie Genia was wanyitaga is one of the best schools in Limuru. Tifithi waikatagirwo ni uremi koguo ri korwo ndwaremire ri I would have been whatever I wanted to be. Guko ukurura ugucangirwo rware. Yes. Koguo that is the only thing I keep on saying. Jugaga atiriri korwo ni ndekirio uri ndingiokire njira eno no na korwo ni ndokire njira eno ri ndihuraga haya abotige utanakinya kwihura ariria mundu wi hau uraigua riu ni fati gwiko ndireko ciana ici cie mathukuru ona arimu aria maratuthikiriria ta principal wa Limuru Girls etagwo Chalks thank you so much acio maratuthikiriria othe nginya aria counselors mathia kwariria arutwo na riko roma ni ukoneka ruciu manga gutwara kiamba wariria na Karuri Boys no ni tukuona ati korone wathomire tiga ni uremi ndungiathire kuria gicagi ume uingatwo uke mururu ndungiri hau ndigiri haha koguo ni consequences cia uhadiko niguo njugaga every choices have consequences na twende tutikende no nginya choice uramake umuthi nene kana nini it will have consequences daruta eno jige haha it will have consequences adoko matiranyona everything has consequences wa kiruba dari thome miaka ena dari dikie 2015 kuma 2015 dina miaka igana thaici miaka kuikenda if only a school for those 4 years ndogere haha I would be something else just 4 years but those 4 years that we schooled and tukajichocha tukiona taturahekiria na no rugari twagi marani toigira sukuru rugari ucio wa miaka ena today I don't see my classmates around me I never see any of them twale manirie aria maigatirwo makingatwo aria mathomire magithie ithui tu ni ngithi kunywa cai no no nanyonaga atari tatwateanire tondu thaici tutakire koguo ri in short utire maciaro mega more mucio na mururo ucio wa kumira ati ni waikia moko iguru ri wathie mururo in the streets kuyururia kuyendia nothing positive twagethire mukingo nothing ndaugaga ngauma thidi I will go out there doge no le mundu ugaga guthie doge juke na makari muri nyonaga uguo mukangeithio uguo mutigete icicio mutigetikia nini tiga guo ndirauma ndacokera mukingo ni wahoya na wa give up riu nda give up
Baadaye koguo ni ndatigire muno guthia kanitha, but I really do follow online church. Ni thia nginya muthi ni thiaga wa online muno. Yes. Na kuma hauri ndi social worker riu tutia ndiagikwira wira uria ndaruta na ngindakiriwo 5,000 twanyitana andu kadhaa ririkana ndi na handu ha guikara 3 social workers with 5,000 salary 4,500 tumeshikana watu watatu tumechukua nyumba a single room tulipiane tununue stove tununue chakula that is how we started surviving. Kuma hau gicoka gukundu gwitagwo na guku gwitagwo Muthiga. Yes. Baadaye riu ndakura hanini gikombora nyumba ya 2,000 ningi gugithii uguo guthiaga maundu maya ma dona na NGO. Umuthi ni shukire umuthi tiroka no toguo turekwo thaici tutina mushara America neyo ya ringi uguo niguo gwethi gwathiite ithiga kihingirwo nyumba ringi ndahingirwo nyumba juzi tu ndahingirwo nyumba ya keri indo cia kuikioyo githi guikara kwa murata wakwa kundu gwitagwo Githurai ningi wira ugicoka no wira ugicoka ri ni hingo ya COVID and this is when aciadi na aria angiri marehe ki TikTok. Ndaigatwo kuria ndathi Githurai njikara kwene na hindi yo turona riu TikTok yambia go trend 2020 2021 that is when now I joined TikTok. No igira TikTok ndaigira TikTok ri gikora ati guku people are speaking and you are able to reach nira korana na andu ingi muno niracemani na mamilioni na andu ingi makiri na hindi yo nida kamite out on a Facebook nideraga andu horo wa dawa Facebook riu ngira my boss agandona another platform that can reach more kwariria andu aya na riu ukimariria ri dawa ici ni free ni free ciheanagwo free tuhu kundu guothe public hospitals kundu guothe kwina CCC ikoragwo tuhu and then tuna a lot of uoga tondu dawa ici heanagwo ni thirikari ya America na riu ni mathengia riu nikio turanegena muno tukira thirikari itu tubange tondu tithu tuiguragira ni kuheo tuheagwo tuturaga maandamano thirikari ya America ya withdraw on a last year but one twario maandamano. That is why we are really fearing but ni tuhu ginya thaici koguo tari uguo ethengetie tondu ni ikirugamiti as we speak nega ekeherie bango icio koguo kwa gukorwo kwina unyihu wa dawa cia ARV it will automatically be nikio andu othe maranegena because some part of it came from the US the US na shumaga US na ginya mathivitari ta kuria ni ngiraga dawa thivitari ucio wothe urugamirwo ni USAID koguo kwaria thaici ginya ndagitari araruta wira guteithiriria ona turerwo ukai ukoya cia mieri 3 tondu tutiwe thutha wa mieri 3 guguthia atia ithuĩ twarutaga kuta social worker na andu angi twarutaga wira andu akwi 70 ithuĩ twi mucie mweri mugima twatinda mucie no ndagitari peke yake mmoja utigitwo wa kuheana dawa woka wina homa ukaheo cia homa kundu kwari na aruti wira hakwi 20 no nikio turetigira muno na dawa ici ni unywe ginya riria Ngai agakuruta thino ukunywa every single day of your life na ginya kuria kwina public hospitals uririkane andu aria maheanaga dawa au aige aria mathimanaga na HTS wengi wanafanya kwa USAID koguo na mangirutwa acio aria mandikitwo ni thirikari it will be an overload to them tajira terere tondu ginya kwi ciana iragiciarwo na mukingo na no ginya cikinywe dawa ici koguo is a serious it's a crisis na unfortunately it's across all countries in Africa ambazo zilikuwa zinapokea ARVs na nituretigira muno tondu na ithuĩ na thirikari citu cia Africa tutikoretwo tugikira kipaumbele self sustenance in terms of fighting HIV twatuire mukingo ni murimu wa kufight globally ati mukingo ni murimu wa andu America mukingo ni murimu wa andu a Netherlands umuthi u Netherlands ingimwira mbeca ituheaga ginya cia kurwa na mikingo ginya kugura mibira na andu mao mangi withdraw nirio tungiuga ng'ang'ani gagabu tugiona gagabute ora approximately ta Kenya kwina andu igana manyua ARVs kana huwa HIV positive turi 1.5 million aria tuthimitwo na maka verify ni thirikari aria mathimitwo thirikari kliniki makono ni 1.5 aria matathimitwo ni tui ona ithuĩ ni tui ni oingi mekuja aria manyuaga dawa umuthi ni 1.2 million kai wa matwi
aria manyuaga ARVs every day no atere tutathimitwo ne ingi makiri kuja na ne maraheana tondu mundu nyuaga dawa ndaheana mukingo ni ukoragwo unyititwo thi na hau that's a point andu othe mena mukingo magiro ni kumenya wanyua dawa uga suppress virusi. Yes, that is the most important thing tondu ni tukinyite handu wa kiruba tukorwo responsible tutie go spread tondu na gutikiri dawa tondu gutiri dawa riu ati urenda kunjira riu ni 1.5 tu 1.5 aria mekana na mukingo kwina aria menaguo na matenda kunyua dawa kwina aria kwina aria mathimirwo na matinyuaga dawa matiri magira na kuri matoi kwina aria mathimitwo matagiraga dawa ni 3,300 acio maugire oria gugathie 2,200 tunyuaga 1.2 million aria mena mukingo 1.5 she Ministry of Health na aria matathimitwo ni aingi andu ni mathimo tha ici wimenye ona ni kaba wimenye tha ici gutanarura ugirage dawa wigirage system tene ni tene kai wa matuini riu ni wa struggle ni wariraga ni waigira TikTok ni weitikira ni ndambia kumafundithia wina support system mentally kana kwina mathina mangi ni gucokorore mirimu ingi chronic diseases ni undu maybe wa they will come tondu ni uraririkana ngikwira ndariraga TikTok koguo na ndaigira TikTok I've not accepted myself fully ndaigira ta social worker ndaigira ta mundu rafundithia andu uhoro wa mukingo na ngamera ndinaguo urihwo ndihwo ndiwira fiu ndamafundithagia 3 hours ngero githaiga you had 3,000 followers andu makanjira githaiga mamie na mukingo rekingo ikirie sai rekingo ikirie mutu rekingo ikirie ki that is the thing that made me nilikuwa nafanya hiyo no ndarikia kuhinga uguo dawa iria ngomonagia iria ndanyua makionaga ngaigua ta irauma ngambia kurira ngambia kuona riu ici ni ndu ni handere ndakinyire guku ati ndaremire niki regrets ndakura uguo I became friends to so many people so many activists gituika mundu activist global ile nationally gathiaga conferences I became giona ikuo nyingi muno andu ingi aratakwa ni makwire muno ngithika andu ingi muno you know when you are positive. You know, when you are positive as an activist, you become friends to so many positive people. I was a social worker. I was like a support group. Kumarehe hamwe. Koguo ndari na arata ingi. Tanyitirira. Ari ingiri na we below 30 as we speak. No mind kuga we na miaka igana? Dina miaka 29 in the next 2 weeks. I'll be 29. Oh, first March, eh? 4th of March. Yes. You'll be, so you are 28? 28. As we speak? Yes. Koguo aria me 28 and below aria wacemani nao matwika rataku ri ni makua muno ona ungiuria mundu akiambu no akwire githiga turaga guku nduragathia kumarora ukaurore uyu ukawaririe tugathi twakuhe dawa wi thibitari ukire kuri aria mokiraga wakirumba kwina mundu ndatwarire iria last year ndakorire akihinywo uguo abatire nini nderaga andu ao ona maregete guka njukite ngamona ngoria iyo ni ndimui makinjira nasi akinjira kiambu haha ni umui ndararia murehere smoothie ni thina umanyitire ni kwaga kwitikia you are positive ukaerega no mnya andu yang mafaceaga a lot of challenges wakiruba wakiruba andu yang we secondary na hau ni hodere ndoregere omo hau ni hodi tondu no amba wariria aria acukuru na ni makunyita wathi cukuru thoma wathie kuria karori na cukuru icio ciothe tugathie rucio kibao ki urarihirwo kia ranji ni mundu gwitwo Kawanjiku thoma ndugekore riu haha thoma na rugano ruru tondu no igo ni mamilioni mandu you are a young person we mundu munini ndugikara wika most andu ainini aingi matikaraga wika akona no umire kwanyu uikaraga na best yaku kana brother yaku sister yaku tata wanyu hau niho andu aingi mena mukingo andu aria young andu aria nini ukuiga dawa ku aingi matinyuaga andu aria nini ni maturaga miago na ikeno na iringi mundu uria ungikorwo distracted na kunyua dawa ni mundu uria munini dawa Gen Z no dawa ici tuiguanaga wega biu na njohi na hau niho na ithu ituikaragira wakorwo wi murebi na no agia mukingo my god koguo angikorwo ni ukunyua dawa twiragwo ukanyua dawa mathaa mana mbere
ya guthi kunyua kiri ya kunyua unywe kindu tondu to nginya tondu to nginya na njohi iyo ithia go consume liver-ini na dawa ira consume liver-ini koguo ndunginyua dawa themwe na unywe njohi thaigiri riu ugirire kinini nyanjiri kugia stress nona andu aria yang mathina maria maragerera mundu yangi ciongo irogire uraikara na mamu wanyu wina mukingo ni ukunywa dawa aca ni ukumwira aca most of them ugire hau kambe ndagitari ere mamu wanyu uthie haria mubangithio raini uguo mugire na mutumia uria wa kijiji yanyu nake athie ere tugiraga na wa uria aje kunywa cai nacio aje kunywa cai nacio. That is why most young people matinyuaga dawa meregaga piu na nio marari araha muno nio me universities thaici na wewe uga na nio maregete mibira na andu in the modern world dry fry yani agikorwo twina thina umuthi uyu ni young people ungithie wodi tondu kuria guthiagwo muno mwatorago bagathi ru urauga young people na mwe 35 million ru niki uroiga we Kenya ndiriga Kenya that young 35 million yo young and I'm telling you hau niho twina thina munene muno na hau niho matanyuaga dawa na hau niho mukingo ura spread na hau niho marakua muno wakiruba in 2025 we still have over 10,000 people ado makuaga o mwaka ni ndo wa mukingo niki na dawa ni tuhu ti cancer ti sukari tiki niki na ni ukota wikara miaka 20 ukinyuaga dawa ni ndo adu matitikiritie matinyuaga dawa matigiraga dawa na wagira ndurenda kunyua ni kuri kundu kugiragwo dawa magateja hauja kuri atumia andu meihiko-ini matanyuaga dawa ni I have a friend uhithaga dawa ciake mutu-ini na murume ndoi ahithaga mutu-ini najiri ni muthuri uyu ndakaruga ngima koguo ciakwa ahithaga mutu-ini ndakanagie no ndingimwira ndinaguo Ngai wako tajira terere riu andu ni marakua no uragia stress nduri ureitikira ni wingirire TikTok riu twi TikTok riu ri side effects ni cianjia guka ni mental health ni anjia kuingira later on nigugicemania na andu aya riu aya activists ege I became a very strong guy with time I became mundu ukwitikira gitiga kurira igana kwa igana gira githaiga this is my situation kirira ndaugaga ndatuika gawakia gadu I have to drop all that in my mind I have to start and restructure my life nidarwarire there is nothing I can change about that nothing na te warora wena miaka igana 17 18 10 years 9 years later na no 2017 yes we 17 years na we 28 that is 10 years now 11 years 11 years no roiga ate o mwaka kora kwa andu 10,000 na mwaka kora kwa andu 10,000 and I have so many friends by the way makuete so many until it is so personal yani ikoragwa andu aingi ginya twathi mathiko njuragia ngai ngathika igana na kai guthiaga atia no kirora me don't judge ukoraga mundu anyuite dawa miaka 3 na bado anakufa tondu akinyire handu akinoga wakinyire handu other factors came in wina mukingo ukinya handu sukari ugiuka ukigia giki waka give up how that is where hiyo ni ukoragwo burden TB igiuka TB turaga inatulia watu vibaya sana TB turagagira o mwaka tajira terere we ni ndiri gwitago gatwira ici cia HIV nicio itari ndarehe ndagitari riu gokaga wi cancer ni ndaga wa magego wa ciongo wa mento wa nda tajira terere githaiga witu riu ni wetikirire igana kwa igana ndaici nditikirite igana kwa igana dawa nyuaga religiously I take it religiously ni ukugia other side effects size there are no side effects ndore na murimu ungi chronic ukuhutite na ningwira mundu othe nyuaga dawa cia mukingo muthi kwina ukiambiriria ri just like any other drugs they may have side effects yes tene twanyuaga dawa ingi warotaga utuku na ARVs ithiaga ikimprove o hingo we warotaga utuku ni twarotaga uru muno wakiruba tikorota hanini ungiuria mundu nyuaga dawa ici tiga kwanjia kurehe wana tha ici wana wakiruba ti wana mundu arotaga ni ndariraga ugokira utuku ukarira ni kurota uri urarota wathi ndagitari akwira hallucinations irareho ni dawa na namya witoro ukahallucinate very bad things wokira uswetete uraswetu ginya na maniuru guku
it was very bad. Uthiginete ginya twara twa maguru. Thikũ ici twina dawa improved muno. Ni ngiambia kunywa dawa miaka 9 twanywaga dawa 2 ARVs daily, 2 of them. Thikũ ici mundu anywaga imwe burugutu. Kairu uyu mwana mari ni waigwe na miaka igana na ndeto iria maratu he Ngai tugitagire tondu mama tugwikaria. Wishi mundu anywaga imwe. Runywaga imwe. Mundu anywaga imwe. Ungirora kundu ku improved ta kuri America ri ona matinyuaga matheca gucindano imwe mieri 2. Koguo niyo turetera guku miaka 2 iroka ri guku ni tulitheca gucindano ci trials. No riu ni ciambite ikarugamio ni undu wa USAID mathina macio. No every time HIV ntuthiaga tuki scientists mathiaga makietha dawa njegega ya gufight murimu uyu tondu na ici twina cio tha ici ni njega tondu isuppressaga virusi na mieri 3. Yes. Dawa cia mbere cia suppressaga virusi na miaka 2 ona miaka 3. Ukanywa miaka 3 o muthenya nigetha utuike undetectable. Yes. Thiku ici ria twina cio citagwo DTG. Ungiminywa mieri 3 wega. DTG yes. Ungiminywa wega mieri 3 ukinya mieri 5 suppressed. Ndungihemu ucio ngi mukingo. Na nikio rakora kwina discordant couple wina mukingo mutumia waku ndari mugaciara mwana atari. Wow. Ni muguciara mwana atari. Ni mugaciara mwana atari ni undu wa suppress mukingo na ni da suppress ona igikoma nau ndangigia mukingo ucio. And that is why we encouraging adothe mena mukingo manywe dawa. Metikire manywe dawa. Tiga gutambia. Niwe warwarire. Tiga kurwario cio ngi. Ti mahitia maku ni sawa. Coach that one. Ate niwe warwarire. Tiga kurwarania. Tiga kurwarania. Na ni ui. We uretigira na ni uretigira ukimenyaga ati twakorwo. Tondu andu ni maugaga we. Na munya uria kwina andu metigagira uguo makauga ni ndathie ri. Ningugia kiria ndirathi kugira thi ukerore thi wimenye tondu wa kirumba wi murwaru umuthi ona ungitigira kana wihithe miaka 10 ugatura naguo urituragwo wi murwaru. Icio ni ciamba cia turia kiongo. Reke tuingire riu ni waingera TikTok na ni weitikira ni wanjia kwari uhoro wa HIV ni wanjia kunyua dawa religiously ni wahona kire makiria 100%. TikTok direciria irahuthirwo ni billions billion plus worldwide na negitwikite very notorious kuri andu iragitwara wega na no nyende kugia ndire TikTok ndire ndaingira TikTok no ne nyonagio ni uria ni mundu gwitwo Jackie Wareire na ona timirinio ndecira ni kang'ei ang'eng'anire nayo how is life on TikTok na weri wathire controversy niki niri haga nyamu ino ni andu ariku mangiteithika na TikTok na tari wene donete na wa hostete mundu gwitwo His Excellency Riggy G of course ni gutuheka experience gaku na generation ino yanyu ri ni disconnected ko twinayo na inyu tondu ona ni ndireciria ona tigare ngithekaga guku mageciria ndirio munini ni makira no ihiga ria koine ginegagia na thirikari niki murenda twanjiririe na live on TikTok ni waingira cai waku wawita cai why controversy ni mundu ukuheaga cai uyu tondu ukoragwo inaguo muingi ni kurihwo rihagwo TikTok ni rihaga ingikua ri ni mura invest no iteithie iguteithie agency othe tuguthika hora kuma hau. Wow. Leo TikTok ri ndaingira ri na horo wakwa wa mukingo na kiri I am must followers. Yes. A heavy number of followers. Yes. Na ndekara live session ngimafundithia horo wa mukingo na magathikiriria koguo andu turi arwaru guku ni ndina andu ingi muno mafuataga nginya TikTok makanjira ni tuyaga hinya. Thank you. Na thutho ucio ri andu aya me live makiria raiza tiriri anga uyu ni ekuheana ng'ano storyteller tiga mukingo uyu atwiraga ri no age ndungi no age ndungi ni ahekuheana ng'ano ici araheana ni araheana tu story ngamera uria andu mathiaga tukendia tugeka atia makinjira you can give nice stories. You're an orator. I'm an orator, a good orator. Hena mwanake witagwo Prince Dennis Mwiti witagwo Commander uria TikTok ucio nowe waheanaga cai mena dada Sara. Dada Sara uyu dada Sara haya atana honoka I started kumarora makanjira uyu hana ta dada Sara uyu hana ta Mwiti ngarora uria maheanaga cai ngamafuata uguo niguo ndekorire ngiheana cai endo akirumba ngiria raisi atiriri anga cai uyu wina customer ingi kuri mukingo nona hau niho ndeyonire kwihingo ndetagwo Githaiga wa Ukimwi ndetaga uguo aya
gituika githaiga wa cai aya ukimwire ugiukage tari side side haso cai ugokaga mbere tondu kwina andu ingi wina ukiheana cai ri for instance ri ni ukugia viewership ya andu ngiri yes ukiheana cia mukingo ri ni ukugia andu 300 ngakimera atiriri andu a mukingo ri na andu a cai ri muka mix ngamahe hamwe ciothe uguo niguo twikaga niguo ndatwikire githaiga wa cai na ndatwika githaiga wa cai uyu rutaga ku ningukwira why controversy itajira ngiria raisi atiriri cai uyu ri tiga kiria ri ni urariha ririkana mukingo gutiri kurihwo muno ni atumia ri America magukuigura tha makwire githaiga witu ati tukugurire ki gasuru kamutu gasuru niguo matura manjira tukugure muture tukugure matunda no gutiri mundu kuona ati the need you need something you need to grow yourself manyona gata this official wa Ministry of Health uka kumafundithia riu ndamonagia ndigitomoko tao wa cai tukunywa cai wanyu hau niho riu ndambire riu kuginya kwa masi the followers the what ngiambia kuona agahani harariha endo akiruba tukire Nairobi gwethambia riu wona hena green pastures ri ukaruga kuo TikTok ino ni irariha TikTok in monetization more than four ways of paying right ina gifts ina andu aingi maugaga muno miruthi na andu icio ni githaiga ukiaheane cai mundu akene hari ari aikie muruthi wake muruthi ni mbeca cigana tondu heho ndironete wina miruthi ta 5 ti mbeca nyingi uguo mundu akiruta kwanja ta riu wonaga ri ndari kwene ndiari gwakwa kwene ri it's even more lesser tondu hena mundu kuhostite koguo nacio no nginya rigia ciake no ni rariha wega agikorwo wi mundu not very many people will agree at a TikTok pays well but if you ask those who are very consistent very active very crazy about it irihaga wega koguo earning on TikTok is suitable for every Gen Z uguo muigirite not for everybody aria meitaga introvert ri tikwao introvert tikwao introvert ni ariko ekiguire aria makiraga uguo magekirira no nginya korwo mundu wa mucene mundu wa haro mundu wa tukutuku tondu icio nicio irihaga tondu ngirora ri mundu uria wi Australia ri ndarenda mundu roka kumuhe kumuinira hau praise and worship aida mundu enda kumuruta stress inywe praise and worship muke kameme tukaigua deto uguo no aya marenda tukutuku marenda maheo cai cia Kenya marenda mero akiruba rekire atia magie mucene ucio magakwira githaiga ni weka wega ni gutuhe mucene magakuriha kai wa matuini tondu acio ni recipient ndirihagwa na uria urandehera cai ndahota kurehera cai wa kirumba nigetha ndiunywe umuthukirie ritwa ni uthuthuragia tondu we ni uri cai muingi muno ni nguthuthuria when it is needed to be thuthuriod no we ni mucene no cai wakwa ugiuka maita maingi ndiendaga kuonia andu ati nini ndirathuthuria nyendaga ngamonia na evidence wa kirumba ni aronekanire Kakamega iko video tone video ni Kakamega ngamonia ino video ondo kanyo yako mani ni ndira mwana munini andikire TikTok ndikioka kuga ati nonekanire Kakamega ni ukoro nayo niguonie video na ndimonia atiriri uyu wonekanire akihingura murango wa Range Rover ni video mundu oire akinyonia akindumira ona mundu itoi na ngero githaiga ndukangwete na ningimira ni tati master wira wakwa ti gukugweta I will protect even your number you are a journalist a good one riu andu moka ri ngakuhe chance wakiruba ni wonekana uka utherie ndeto iriku withitule waga guka ri githaiga end the tea serve the tea live tukaingira live riu tukambia gucurania tukambia riu kwerethera ni aronekana ngari ino ni yake ti yake tukambia kurora number plate uguo niguo riu tunyuaga cai no ta njira tiriri onyamu ino tondu no njega ni murona mbeca ri gutiri andu mugutiga mena nguraro nyingi muno cia depression riu aya aguraro ri ni mokire public ni maitire cai wao public wait munyamu uyu wothe gutiri mundu mugiraga nyumba gutiri mundu turagira nyumba wa kirumba okay tutiga kugira nyumba if for instance kwina thina tondu andu aingi ni matwingagirira muno ni kuingira micie exactly micie anyu ni agia thina wa kirumba ni wikaine Kenya ngima ni njoikaine etiguo mucie waku no agia thina agori yakwa ngikorwo yo aya mundu ni oka ni anjira githaiga give me a platform
niĩ ndĩ mũthuri wa Kirumba na ndarehe cai wakwa wa mũciĩ nĩ ararutire ihu. Who am I? That is my work, my market, my office platform mara moja. It's not me calling you, itakiwi. This is your husband. Leo ni ũngĩũka kwanja ningĩrwo atĩ nĩ ũreita ihenya mũno, na mostly we help tondu moka makĩnjĩra tiriri githaiga we have a problem to a platform to yarie. Ni ndiendete kwanikana, ndiendete mũndũ kũnjĩra reki ngwire ndanero nginya we wa Kirumba ngwanike. Ngai maugete tajera aici rĩu nĩ ciarega mĩtheko. No riri moigete nĩ kĩndeka nĩ ndingiuga tha ici uga uga nĩ rainia no ngakũhetũka na mũtheko ũtirĩ ũndũ mũnene ongerwo na mũndũ akanjĩra biũ githaiga tũgokĩrĩra wa Kirumba and thank God nĩ hĩndĩ ĩyo ndaiyĩtwo hĩndĩ ndaumĩte handũ ngĩio na ũngĩrora comment section nĩ maugaga nĩ chai wa Kirumba ni chai wa Kirumba imetuma kanjĩra areke thigerie gĩtĩ. No rĩa andũ meugaga no ngĩrora kwĩna macai tugaga tũkũheana na tũgakũheana kwĩ hingo ndatangathĩte ndĩraheana cai wa Ruth wa mam nĩ ndangathĩte cai wa Samido wĩriko ngaga kũrehe nĩkĩ ti ũndũ njarĩtie na Samido but because in the process he kĩndũ gĩkĩka ũkona atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũndũ ũrenda kwanikana to score their own goals. Haya koguo niĩ nĩ wairwo thimũ. Koguo niĩ waku ndairwo thimũ na PS na nĩ kwenda gothe oi thengio Ngai thengio maitũ Maria nyina wa Ngai nĩ kũ invest kanitha no nginya ngĩirwo Ngai ndairwo ciothe no maigĩte nĩkĩ marenda nĩ ngũkwĩra offer aca uga ndirĩ ũhoro mũru ingiuga ũguo nĩ wamenyeka na koguo niĩ cai wakwa ndingĩra ingĩwĩita hanini ũguo nĩ ũngĩita kani rĩu rĩ tondũ nĩ wakwa nĩ ndirĩ na problem ũkĩhutia kani nĩ ngoro ndirĩ professional na wĩ professional na ndĩ professional ndũrenda kwĩra mwene cai ĩni rĩu ndingĩenda kwĩra cai wakwa ũngĩuga wakwa niĩ nĩ tondũ nĩ heagwo cai haha nĩ ti master rĩ at least no ngĩigua no yarĩ raini ya nĩ ũngĩakĩhutĩria karainĩ ka nĩ ngũkwĩra we ĩtĩkĩra nĩ ngũkwĩra rĩu rĩ nĩ mũthewene hihi kana ti mũthewene no cai wa matũra gũkũ nĩkĩ rĩu tũtige kũndindĩka hau ndirĩ wa cai wa ndindĩka mũno no ndikwenda gũtindĩkwo mũno ĩni hau nĩho professionalism. Ndikũ serve chai because I want to hurt you. I will serve the tea because it is in public domain. Koguo ũcio ũstiri wa thuthuria wonire ũcio ndathuthuria ndonire atĩrĩrĩ kwanja ndĩragwo atĩrĩrĩ waku na it's good to be clear because kwĩna arĩa maugaga nĩkĩ etekire ũguo nĩ ũndũ money was involved. Yes, because money was involved na ngĩrwo githaiga we will do you good. Nĩ ũkũheo mbeca ndigũtaja nĩ cigana nĩ ndanjĩte rĩngĩ kũngĩ wakogĩ ndatanjire kwĩna mũndũ ndaheirwo mbeca nyingĩ mũno nĩ wakwa wahetwo cigana mbeca kiuge mbeca tabote rĩu ndigagĩkũhe ite wĩigĩrĩre ũcio arĩ na bata na ndiekire kĩndũ kĩũru ndiaugire ndikwenda no reason ya respect tondũ ona ingĩekire ũguo hĩndĩ ĩyo rĩ maybe ingĩkorwo ni uongo ndingĩrĩ haha ũmũthĩ maybe ingĩakwanĩkire na maheni no agĩteithia andũ erĩ magũkĩnyua ndawa na maũndũ matiganĩte na no ndoka haha ndateithia andũ erĩ atatũ rĩu ndingĩrĩ haha na ndingĩrateithia andũ. But if it was real tea wa Kirumba, I promise you. Hau niho waiyĩrwo thimũ. Na angĩkorwo nĩ cai waku wa Kirumba reki ngwĩre na wĩ mũrata wakwa. Na ũkorwo nĩ cai genuine. Igĩrĩra. Ndaũnyua make. Igĩrĩra. It is genuine. Igĩrĩra. That one nitakunywa because that is my job. And now ni andũ materewaga. Na angĩkorwo nĩ cai ũtarĩ wa rĩrĩ ni cai wakwa ona master anyuaga wothe kuma wa president nginya wa ũrĩa anybody. Na cai wanyu ũkoragwo wa public mũnyuaga kĩrĩa tũnyuire ira. Mũnyuaga kĩrĩa twaririe. Mũnyuaga radio kĩrĩa kĩaririe. Ithuĩ rĩ ndĩrerire mũndũ ũngĩ tunyuaga kĩrĩa kĩ blogs. We don't go and get our own tea. We drink what is already in the blogs. We have had a video. We have had a recording. People are saying this in Twitter. So we drink that. TikTok is a family, brings people together, we discuss issues. And that is where it pays a lot. And that is why unakuta andũ aingĩ nĩmendete mũno gũka. Tondũ pia inapeana platform ya andũ kwĩyaria. Iko na a lot of options. Ukena ũrehe host, no urehe onawe tukinywa cai waku no uke. Wĩyerethere. Tũkũingĩra na ya gathemba. Njuge atĩa? Uke wĩingĩre. Wĩyarĩrĩrie. Ũcio nĩ ũrerehire gwakwa. Tũkoragwo nginya na igoti. Tũkoragwo nginya na igoti. Twĩna igoti.
Ni TikTok. No re uri ta njira tirire tondu rimwe ni rathie gatuika too personal. No advocate mundu guthie akarehaga horo cio kuria tondu ni ugiukire. Depending andu ni agima. Ni Samueli wira wakwa ni kurehe cai. Wakirubo kiuga ni ukwenda guka kwaria. Ni ndingiruta wira ucio. Bas, ukiuga ni ukwenda ri, ndingigukania guka. No we sawa, riu tutiraria ni undu wa biashara yaku. Yes. Riu we haha gutarana. Riu tutire biashara-ini yaku ya cai na ndugukiaga customer. No we no advocate ati ni wanyitwo wina cai wa gathemba ati oke hau mumuragie ciuria. Ni urona ta mundu ucio mugima? Niwe mwene. Ginya shugo iria guka kuga iko differentiate. Niwe mwene. Mimi I will tell you, it's not me. If it was me, I would not have done that. Ogia Julia agikoro niwe githa igari. Ndigirekire oguo. Ndigika oguo. Tondu ariri, you are being put in a public court. People have already premeditated your accusation. Okay, ndeta kunyita yes or no. We ndinide na cai waku. Ate we no uke kwaria cai ni ucio ate withitore. No juke ikoro ni wa maheni. No akorwo ni wama. Ndingiuka. Ni ngurio ciuria iko nitiga handu horu kuri uria nyuma. TikTok is not meant for justice. It's meant gukinyaga piu. Riu gukwirehe hau ni gwithukia piu. No uria mutamenyaga muno. Haya, apart from kope na controversy na cai. Other Gen Zs and other people on platforms ni marahota guthondeka ni ya everybody ni marahota guthondeka good content ne kamariha na gutweka busy moga murutaga wira utuku taruraya. I mean, what about that? TikTok pays a lot of people even in Kenya. Na igirorwo wega it pays a lot. Very many content creators, they get a lot of money from TikTok through many ways. Lola adwali majira ina maudumana kuriha. Maudumana ni kuri kwito utawa TikTok series. Yes. Ni kuri gitago TikTok challenge. Kuna gift na kuna game dragiria muno gwiciria ninya cia TikTok yenyewe gukuriha. Kuna kindu gitago subscription ya gatano iyo irihaga mweri 15. Ati we live uguo ukera andu ni subscribe yeni. Subscribe thaici ndina andu ha ngiri 3 marandora. Subscribe to my channel. Mweri 15 waka meme we na ngiri nyanya. Mweri 15 TikTok nika make sure your account has some dollars. Wow. Kurigana na uria uma encourage te ma subscribe platform yaku mweri ucio wothe. Wow. Kwina gifts, kwina series iri hagwa mweri 4. Kwina igiri hagwa Monday o Monday. Na ici ndaigira live. Na wekire content njega. Na wekire content. Ndugakofia mundu uri ongi. Yes. Haya kwina kindu gitagwo off TikTok. Kwina kindu gitagwo advertisement. Rora andu aya mekaga akina brand ambassador akina Kinuthia and the rest. They go maka advertise mawira, magekira TikTok numbers igakorwo kuo, muka improve biashara cia andu, mukarihwo. Content creators aigi aria mena numbers marutaga wira ucio wa gutwika ambassadors. Na ugatuika tene ici advertisement cia twaragwo mainstream muno ma TV ni irareho digital tondu ku ni kwa andu mari na namya ma TV ni mundu ndahota guka explain maundu maingi tondu wa time. TikTok ni go explain kuna feedback kuna comment ruga kutuka andu aingi a biashara marona TikTok is the best place and you're reaching out to so many people in a very short time. Na nikiro na ginya siasa ini kwina mathina hau niho ndirenda tuigire siasa cianyu thirikari the gap the Kabogo factor the Gen Z movement you know na thirikari hau niho turi in 3 minutes. Thirikari it's a very good institution and it should ni fatie ukorwo ni na protect consumers kuri kuma online how tutiregaga nitutikirite no na ithui tukona atiriri rimwe nitwonaga ta tutiganirwo tukona ta tuhuragwo muno tukiaria cia online especially content creators thirikari yo ntaikingira ni maturite ni magatuhe wifi ya tuhu content creators turemeka ginya thoko mami aturaga thoko ya Kangemi kuma ndaciaro ndari ona wifi ku ino ni miaka 3 hau matireka magauka magatwira content creators 15% tax mugatutinia tax na ni kuheo ndiraheo no haria hangiri mutiraturehera wifi very good magitwira maka reduce bundles zikuwe cheaper everybody atakuwa access to matiratuhe icio no mathie public makauga online has created jobs ugakora ati thirikari ni roya inachukua otugi wakira ithu tureikira but we are really struggling
ngagura bundles na hinya muno ngagura wifi na hinya muno no gakora ati ni ndagia kanyamu haria na tondu ni thirikari namenya haria ni haroma kanyamu ga taxi na andu ni marona haria kanyamu ni karaingira makauga nio meka atia ma create those jobs no karora atiriri thirikari kwaria ma uria ithu tuonaga ntari gutuhura tondu na gafogo ingira ri ndaratwariria ria mbere uria aguthondeka content creation ndaroka guturia how do we make this better ndaroka guturia how do we make TikTok better maratwira we will crack the whip we will do this no tukakirigwa atiriri uracagurirwo ututeithie kana utuhure tondu generally as a public officer you're supposed to work for us if you are employed in the ICT in as much as you want to protect my show as you consume bad things from ICT you also first work with the ICT creators you work on Wi-Fi and everything equipment na nini venye muli promise work on the creators ikara nao the no ithu tutionaga uguo tunaga indo ingi magatwita umuthe magatwira ni mahingura kindu kingi mageta andu State House ati no ni content creators Taranta sijui hera kana andu tutiri twamigwa kuma muthenya ucio no ithu twatigirwo wika na nikio wonaga tuhota kwiyaria kindu gia kiri thirikari yonaga kiuru ni riri imetupea platform TikTok and other platforms Twitter nitwete platform cia kwiyaria na matiendete tukiyaria na ithu twaragia maria mengoro maria turona tikigenyo maria maratu affect ni mutwaragia na kwina andu aingi thirikari matendete ki uguo no ajira nda hostete wa Munyoro gitugati number 1 kuna TikTok ni majita gitugati mulima 1 koguo nderitwo ni aroka na ndero ni aroka TikTok kwariria andu ni ndoririo kana no ndwike ti host moderator thiga moderate the session gabati andu kumeikurukia ga make sure sawa kiki tondu natini ndam hostaga ni mundu ungi na ni ngitikira na hau ni ho twekorire kiroko tugithie kuhosta gitugati our kingpin wa mulima How and was the experience? It was one of a lifetime. I have so many screenshots of it. Ndraririkana ndari nyumba ona ndiethambite maitho tondu yari kiroko tondu itikagia ndahurwo ngirwo ni wetikira kuhosti Gacagua rucio ngirigwo kio araguruka ajira Gacagua riku riu ona kiroko arafu riri twaingira live ri twerirwo oya account fulani iyo account ri ina followers aga 100 ngirigwo ni Gacagua riku ona daily profile no riria ndonire uthiu wake ngai muira ndatukanirwo ndeherire hau account atuhecai ndahiro account yokire ya Muhesh na yari ya pastor Dorcas yari ya pastor Dorcas ndoigana riu ri ningiuria twari na Priscilla Waimani na mwiritu ungi riu Priscilla ngimuria tiriri ngigwa uga tiri app DRT ngirigwa account DRT kalima twa password account na hindi yo ri andu marajuria is it true ni ngakira ngamenya ha Priscilla kwa no anyitithania ni hakuna andu aku ha nguma taki ndapu account ri nge tukiuga tukena ndarathi live tukira andu follow until 1000 yani is a small account follow until 1000 if uweze kufungua account camera tukifollow ikinya 1000 like higure wa Munyoro 1 good morning good people Ndaigwe ndakena ndatukanirwo na me ndomire kurira mami na kwina murata wako waruga magatetu itagwo Mathenge Matutu ni murata wako muno ndamuhuri ihenya ndina wa Munyoro igira TikTok ihenya ndaigithi status giposti hindi yo ri ndamutiga hangite nitauma ndacoka guku guposti Telegram kuria ni kuhangire na ukirora wega ni kwahangaga muno muthenya ucio watu ni ndari mutukanire piu I started calling my friends to help me moderate because I knew within a minute tutakuwa to 3000 here within another minute will be 8 within another minute will be 10 leo giambia go call friends come help me moderate okay to moderate gira please it is time nioka akiaria I can tell you ni na ndiathikagiriria ndahanaga ta andu aria makoragwo background a mitambo na ndeigwa akireuga ni ndenda kumuthikiriria nyiha nini tukaigwa tatu kuguruka twahuranagira mathimu ngai mwathani ndo ngai ndakenire muno it was one of a lifetime experience I've always wanted
I don't know even what. Ona ndeciria no njari, ona tia kumuona, ona kwaria nake. Na ngimwira ndenda kurugama MCA. Na akinjira mwanake we. Ona kurugama ko. Huko si mamani. Huko si mamani. Kurugama. Kurugama ndakirugamite 2022. Haya. Ndarugamite gikinya haria. Na kigi getagwo ndari wa guku kungi kwa muthe. Ni ndari wa muthe, ndari wa Ni ndida haisa wheelbarrow miaka yothe. Ndogebe haba. Ni ona 17 ndia haibire wheelbarrow. Wheelbarrow ndia haibire 17 ngihutha hau 2022 ngithiho. Kwaja 17 reki gwire. Tondu 17 mwatutengeririe. Tukiguithia kithurano kia mbere. Tugicoka gia keri. Tugiuke Thursday na ndukanoke thaa thita. Mugitwira tutigacagurane. Ningoka. Nigokira tene. Nigokira tene. Ona ndigagithi cai ngokira koma. Ndogathi cai utuku. Ngakoma thaa thita. Ngiga sacrifice mathaa thita macio ma mbere ma gukoma. Nigetha ngoka tene. At least nigetha rä ucoke rå gå tå he macai marä a magåkorwo mekuo. Nini ndugamite cimamani ino ndari wa Simio na kiama kiarä kia munya. Like nginya haria hetagwo registration haria maratathi maria kwä kahingo gakinyaga andu makambe moruraga na maratathi hindu wathi office ugakora andu maihurite hau uria wina mbia muno akahituka mbere akerwo registration money gutire murathi ni PNU mutire murathi nomination ni witirio ngiri 20 ngai wale nacio ku ndacokire na posta ciakwa wale na mbeca cigana ndarugamire Facebook ko niko ndarugamaga rĩu andũ a Facebook manjĩraga siwende kũndũ twathia ha Australia ndigwetagwo kwao kwa mũtumia wetagwo registrar of political parties tweragwo tũthiĩ tũtuĩke independent wathiĩ hau gakora raini nĩ nene kũrĩ ya kura ya arĩa marenda kũrũgama raini MCA ikinyĩte kũrĩa marenda mena maratathi marenda gũverifywo nyitĩrĩra hau maratathi hau nĩho tũkanjia nĩgetha ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ TikTok ĩngĩhingwo rĩ are you guys investing? Ni turerana muno to invest. When you invest? I am investing myself. Are you investing? A lot. I'm trying. I hear you are a big farmer. Yes, there is a farm called Thaiga Farm. Nyiterera hau. Tukanjie hau. Nĩguo kana gacai kanini. Ria gwakorwo cai ndwagaga mũthenya. No nginya gwakorwo na mweru. Nĩũgoka. Nĩguo gwakorwo na original. Nĩgwakorwo na cai. See you on Thursday. Thank you very much. Ndikanakome. Bye. Thank you. Mkuma Total Energies. Murata waku rĩrĩa wĩ thabarĩ-inĩ. Maguta ma Exili.